Irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa twehagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citũ. Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo, o na Mũriũ, o na Roho Mũtheru. Gocai Mwathani. Handũ ha kũina Venite tũkũina rwĩmbo rũmwe rwa kĩroho. Thĩ nĩ yathamĩtie kanua ge gothe, ĩrameria arĩa othe matetĩkĩtie, makinya nda makerwo atĩ nĩ akinyu, na niĩ nĩ ngũhorera harĩ Jesũ. Horera, horera harĩ Jesũ, horera, horera harĩ Jesũ. Ngai ũrĩa wagwĩtire mume thutha, ena hinya wa gũtoria Caitani. Roho egũkũmĩrĩria ndũkamake, wĩre ngoro ĩhorere harĩ Jesũ. Horera, horera harĩ Jesũ, horera, horera harĩ Jesũ. Thũmbĩ nĩ thagathage cia arĩa atheru, nawe nĩ ũkamĩkĩra wahotana. Roho egũkũmĩrĩria ndũkamake, wĩre ngoro ĩhorere harĩ Jesũ. Horera, horera, oh, horera, horera harĩ Jesũ. Itũũra nĩ ithagathage rĩa arĩa atheru, nawe nĩ ũkarĩingĩra wahotana. Roho egũkũmĩrĩria ndũkamake, wĩre ngoro ĩhorere harĩ Jesũ. Horera, horera Jesũ, horera, horera harĩ Jesũ. Tũra wĩ mwĩhokeku nginya mũico, ũkinyĩre nginyo cia Mwathi Jesũ. Roho egũkũmĩrĩria make, wĩre ngoro ĩhorere harĩ Jesũ, harĩ Jesũ. Horera, horera harĩ Jesũ, horera, horera harĩ Jesũ, horera, horera harĩ Ithomo ritũ rĩa mbere. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩrauma ibuku-inĩ rĩa Maũndũ ma Matukũ ma Tene, mũrango wa 29 kamwari ga kerĩ, nako karauga ũũ ĩ, na rĩu niĩ na niĩ nĩnjigithĩtie indo na hinya wakwa wothe, na nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo ya Ngai wakwa, ngaigithia thahabu ya gũthondekwo indo cia thahabu, o na betha ya gũthondekwo indo cia betha, o na gĩcango kĩa gũthondekwo indo kĩa gĩcango, o na kĩgera kĩa gũthondekwo indo cia kĩgera, o na mĩtĩ ya gũthondekwo indo cia mĩtĩ, na tũhiga tũrĩa twĩtagwo onigithi tũrĩa tũthecagĩrĩrio indo-inĩ, na tũhiga twa kũgemia nyũmba ĩyo natuo, o na twa rangi wa mĩthemba mĩingĩ, na mĩthemba mĩingĩ ya tũhiga tũingĩ twa goro, o na mahiga maingĩ mũno ma nyaigĩ ya mũthemba mwega. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani witũ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku rĩa Afilipi 2. Tũthome hau 12 tũkinye 14. Afilipi 2:12 tũkinye hau 14. Tondũ ũcio, endwa akwa-rĩ, o ta ũrĩa mũtũire mwathĩkaga hingo ciothe, na to rĩrĩa ndarĩ hamwe na inyuĩ, no makĩria rĩu itarĩ ho, rutanagĩrai ũhonokio wanyu wĩra, mũgĩtigagĩra na mũkĩinaga, nĩ gũkorwo Ngai nĩwe ũrutaga wĩra thĩinĩ wanyu, akamwendithagia maũndũ make, agagĩtũma mũmekage nĩ ũndũ wa ũrĩa enda gũtugana. Ĩkagai maũndũ mothe mũtekũng'ong'oranĩra na mũtegũkararania, nĩgetha mũtuĩke andũ matangĩcukĩka na magĩte ũũru. Rĩu nĩrĩo ithomo rĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai wa muoyo amũrathime. Kwaya. Nĩ tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Rekei tũnyitanĩre tuge wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo, mũrake wa mũmwe, Mwathani witũ, ũrĩa waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyariirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ rĩrĩa arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa naguo andũ arĩa methe, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya. Ti-itherũ twĩna mũrata ũtahana ta arĩa angĩ, Jesu, Jesu nĩ rĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri. Ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania, atĩ atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 18 thutha wa ũtatũ. Ngai tũhoe. Mwathani twagũthaitha, ĩtĩkĩra kũhe andũ aku wega waku, nĩgetha momĩrĩrie magerio-inĩ ma thĩ ĩno na ma mĩĩrĩ na ma shaitani, na ũtũme makũrũmagĩrĩre we o Ngai wiki na ngoro theru na gwĩciria gũtheru, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Rĩu tũtĩ Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Nĩ tũnyitanĩre. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Tũnyitanĩre. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, hamwe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Praise team. Na nĩ tũkũhoerwo nĩ ithe wa maitha wa Wamaitha na mwana ũmwe. tũiguaga. Nĩtwanĩrĩre. Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Nĩtwanĩrĩre. Tuge na mũgambo atĩ nĩwe Ngai. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi na shangwe za vigelegele. Nĩtũkainaga Hosana. Haleluya, nĩtũkainaga Hosana. Tũgĩthiũrũrũkaga Gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, nĩtũkainaga Hosana. Mũrũ wa Twaria. Nĩtũkainaga Hosana. Gũtirĩ mathĩna. Nĩtũkainaga Hosana. Haleluya. Tũgĩthiũrũrũkaga gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, nĩtũkainaga Hosana. Nĩ ciana Mwatoria. Nĩtũkainaga Hosana. Nĩtũkainaga Hosana. Tũgĩthiũrũrũkaga gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, nĩtũkainaga Hosana. Who has the final say? Jehovah has the final say. I say, who has the final say? Jehovah has the final Oh, say. Jehovah turns My life around. Jehovah turns my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah has the Who final say. has the final say? Jehovah has the final say. I say, who has the final say? Oh, Jehovah has the final say. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah has the final say. Away, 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 Hallelujah. Amen. Wewama, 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 Ngai wewama, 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 Ngai wewama, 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 Ngai wewama, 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 Jehova Ngai wewama, we hinya, hinya, we hinya, Jehova Ngai we hinya, we hinya, hinya, we hinya, Jehova Ngai we hinya, we mwega, mwega, we mwega, Jehova Ngai we mwega, we mwega, we mwega, we mwega, Jehova Ngai we mwega, kehatie, kehati, kehati, Ngai kehati, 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 Ngai kamweke gaka wĩtware mbere ya Ngai wĩre nĩ Ngai mwega ũmwĩre nĩ kĩhoti rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũmwĩre nĩ Ngai wĩ hinya ũmwĩre gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe igua ngoro yaku nĩĩrongoreria Jehova rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkĩmwĩra nĩ agĩrĩire ũkĩmenyaga tiga nĩ kwendwo nĩ Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Igua kanua gaku nĩ karaumbũra kĩrĩa Ngai witũ nĩ ahotaga. Ũkĩmwĩra nĩ mwega, ũkĩmwĩra nĩ wa ma, ũkĩmwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take. Ambararia Ngai nĩ tondũ nĩ Ngai ũtwendete rũcinĩ rũrũ rwega. Nĩ Ngai wa Ngai ciothe na gũtirĩ na hatirĩ hĩndĩ gũkagĩa Ngai ũngĩ ũhana take. Kiumia gĩkĩ gĩa ciana, igua nĩ ũrera Mwathani kaũndũ, igua nĩ ũrera Ngai akwambararie, agũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ, nĩ tondũ Ngai e haha na nĩ eharĩirie gũtũrathima rũcinĩ rũrũ rwega. Jina la Yesu lipewe sifa. Jina la Yesu lipewe sifa. Iyo jina, jina la Yesu lipewe sifa. Jina la nguvu zote. Kei tũhoye. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku nĩ twoka mbere yaku twĩnyihĩtie Mwathani. Nĩ tũĩ o mũndũ haha ena rĩhia ĩkĩte na nĩkĩo tũrenda gũka mbere yaku tũkĩnyihia atĩ nĩ gũtuohera mehia marĩa twĩkĩte Mwathani. Atĩ hena andũ arĩa arwaru Mwathani, na nĩ tũkũmahoera atĩ nĩ makũhona Mwathani, na hena andũ matarĩ na nguo cia gwĩkĩra irio, atĩ nĩ tũĩ nĩ ũkũmahe. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩcingĩahotire. Tiga wanjarage kanjĩraga atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Hamwe na macio kĩgongona kĩa matu-inĩ twaiga we wĩ mũtũrũĩrĩri, nĩwe mũrũi wa mbara ciothe kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ tũkuonete igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩ Ngai mahinda mothe ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, nawe ũgũtũra wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, nĩ tondũ Ngai Ithe witũ we ndũtĩagĩra andũ maũthĩ. Nĩkĩo Jehova Ngai Ithe witũ mũthamaki mwega ũtũmenyithirie rũcinĩ atĩ we wĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Na Jehova Ngai Ithe witũ watũhe kamweke tũke nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Na nĩkĩo Jehova Ngai Ithe witũ ũheire magũrũ maitũ hinya Mwathani, nginya tuoka gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Twaririkana arĩa matanahota gũka Ngai Ithe witũ ũmonekanĩre, na Ngai Ithe witũ ũmarathime na irathimo ciaku cia mwanya, nĩ tondũ andũ aingĩ Ngai Ithe witũ nĩ marĩ mĩhang'o-inĩ, angĩ Ngai Ithe witũ matingĩhota nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ yao, angĩ Jehova Ngai Ithe witũ nĩ itũmi itiganĩte, no maririkane Jesu mwega wĩ Ngai wa ma, wĩ Ngai ũhonokanagia kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na nĩkĩo rĩu tuoka gũthengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, tũkĩmenya mũthenya ũyũ nĩ wa ũĩ, nĩ kũharĩrĩirio harĩrĩirio mũthamaki mwega na ũgakinyanĩra. Na rĩu Ngai Ithe witũ nĩ tũkwenda kuona guoko gwaku Jehova. Ikundi iria ingĩ cirambĩrĩirie Baba wa matu-inĩ gwetha gĩcunjĩ, Jehova Ngai Ithe witũ nĩ ũtwaranĩte nao na ũkameka wega. Na rĩu Baba wa matu-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Sunday school, mũthamaki mwega, we nĩwe wĩyaragĩrĩria na ũhoro waku Mwathani, we nĩwe wĩyaragĩrĩria na ũtungata waku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Na nĩ njũĩ Ngai Ithe witũ ngoro ici ciothe, nĩ njũĩ mũthenya ũyũ Ngai Ithe witũ nĩ mawĩkĩrĩte meciria-inĩ mao na ngoro ciao, na nĩ njũĩ Ngai Ithe witũ nĩ ũgũ succeed. Wĩ Ngai wa ma nĩ tondũ we nĩwe ũheanaga indo iria njega. Mwega ciumaga gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Nĩ thengio Ngai Ithe witũ twaririkana Jehova Ngai Ithe witũ makĩria diocese ĩno itũ ya Mount Kenya mũthamaki mwega. Nĩ njũĩ kwĩna kũngĩ kũrekwo ũguo mũthamaki mwega. Ĩtĩkĩra ona acio Ngai Ithe witũ mareka ũguo mwathani, ũmakinyĩrie wega waku na wĩhokeku waku. Rĩu twarũgama gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene tũkehera mehia mothe maitũ na mairuka ciothe mũthamaki mwega, ona ma ciana citũ kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩa mangĩkorwo maimĩte nja ya wega waku Ngai, ona ithuĩ kũrĩa tũngĩkorwo tumĩte nja ya wega waku Ngai, ĩtĩkĩra Ngai Ithe witũ gũtuohera mehia maitũ. Nĩ twĩhĩtie tũkaima nja ya wega waku, tũcokie nginyo-inĩ ciaku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Cũthĩrĩria ciana itũ mwathani, cũthĩrĩria arutani ao mwathani, ũrĩa me wendo mũingĩ na ciana citũ mũthamaki mwega, atĩ tũharagĩrĩria ciana itũ rũcinĩ mwathani, magoka nyũmba-inĩ ĩno Ngai Ithe witũ na matirĩ mathinĩkanio Ngai, mokaga makaima na kiugo gĩaku, mokaga makaima na thayũ. Jehova Ngai Ithe witũ tuona ciana icio ũrĩa mahumbĩte riri, Jehova Ngai Ithe witũ tũgagũcokeria ngatho. Arutani ao Baba wa matu-inĩ mũthamaki mwega, kũngĩkorwo kwĩna ũmwe ũragerera hatĩka-inĩ mwathani, ĩtĩkĩra kũmũnyita na guoko gwaku kwa ũrĩo, nĩ tondũ Ngai Ithe witũ nĩ ũtwĩrĩte atĩ wĩra waku ti wa ũkombo ona hanini, na nĩ njũĩ Ngai Ithe witũ nĩ ũkũmakinyanĩria meciria mao na merirĩria ma ngoro ciao matuĩke ma gũkinyanĩra. Nĩ thengio Ngai Ithe witũ mũthamaki mwega, nĩ tondũ we wĩ wa magegania. Nĩ njũĩ indo iria ikũrutwo nĩ andũ aku mwathani, nĩ njũĩ nĩ ikũgacĩrithia wĩra waku, nĩ tondũ Ngai Ithe witũ mũthamaki mwega Sunday school mena muoroto na hena mawĩra marĩa Ngai Ithe witũ marongoreirie kũruta, na nĩ njũĩ Ngai Ithe witũ mũthenya ũmwe no makahotana. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku inene, we wĩ mũhotani wa mbara. Nĩ thengio mĩhĩngĩca yothe ya Caitani na maroho mothe ma Caitani marĩa Ngai witũ mathugundĩtwo atĩ wĩra ũyũ Ngai Ithe witũ ndũga succeed, nĩ ũgũ succeed nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku. We wĩ wa ma Ngai, na ũrutaga wĩra Ngai Ithe witũ mũthamaki mwega ũtekwĩhũgũra na thutha, na ũrutaga na hiũ njũgĩ na hiũ nduru. Rĩu nĩ tũgũgweterera mũthamaki mwega, na nĩ njũĩ no tũriuga wĩ Ebeneza. Rĩu Baba wa matu-inĩ twaneana ũrĩa wothe ũkinyithĩtie magũrũ make gũkũ Ngai. Jehova Ngai Ithe witũ ũrĩa ũkire akĩiguaga ũru, mwĩke wega Ngai Ithe witũ. We nĩwe ũĩ ciĩga cia ũrĩa o ũmwe waku Ngai, nĩ tondũ rũru rũrũ nĩ rwaku mũthamaki mwega, na ũrũrehete gũkũ Ngai rũrĩithio nĩ ndungata ciaku, na nĩ njũĩ Ngai Ithe witũ tũkiuma gũkũ tũkuma tũrĩ ũhotani. Kwĩna maũndũ mangĩ Jehova Ngai Ithe witũ tũgereire, nĩ tondũ to ndwari mũthamaki mwega, nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ Ngai tũrona tũkaigua kĩeha. Jehova Ngai Ithe witũ ona twaigua bũrũri nĩ kũrĩ na maũndũ marathiĩ na mbere Ngai Ithe witũ, no tũgakwĩra we nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, na we nĩwe ũgũtũũra ũgocagwo Jesu. We Ngai Ithe witũ nĩwe ũgũtũhandĩra bũrũri witũ hau tũkinyĩte Ngai, nĩ tũraigua maũndũ ona tũkagega, na tondũ wĩ Ngai wa kũheana thayũ, nĩ njũĩ ngoro citũ nĩ igũcokwo nĩ thayũ. Rĩu Baba wa matu-inĩ honge ciothe cia thirikari i moko-inĩ maku, twaneana president moko-inĩ maku na mũnini wake ona arĩa marateithania nake mwathani. Jehova Ngai Ithe witũ meke wega, ona Raila Ngai Ithe witũ mwarĩrie na mũgambo waku, na nĩ njũĩ Ngai Ithe witũ maũndũ mothe megwĩkĩka kwa wega. Rĩu twaririkana kaunti citũ 47 onacio Ngai Ithe witũ ũciririkane. Twaneana kanitha waku mũtheru ũrĩa ũregũrĩ na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo mwene, nacio ndungata ciaku mwathani ũcihithe kũrĩa kũhitharu mũno, na makĩria Ngai Ithe witũ arĩa wĩyamũrĩire, arĩa ũitĩrĩirie maguta mwathani, marĩithagie rũru rwaku. Makĩria Ngai Ithe witũ tũkĩneana kanitha ũyũ witũ wa St Mark Mũkũi, tũkĩneana area Dini Grace, ũmwĩke wega na famĩlĩ yake, ũririkane Stanley mwathani na nyũmba yake, ririkana Captain Faith na nyũmba yake mũthamaki mwega, rĩ leaders aitũ mwathani me moko-inĩ maku na famĩlĩ ciao mũthamaki mwega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Athuri a kanitha Baba wa matu-inĩ me moko-inĩ maku, congregation yothe mwathani Jehova Ngai Ithe witũ, athuri a kanitha ũyũ mwathani, ona matũũra maitũ mwathani, marĩa mothe tũikaraga cuni citũ ithathatũ me moko-inĩ maku, ngwatanĩro citũ na ũnyitanĩri witũ wothe mwathani tũkũmitaga moko-inĩ maku Jesu, nĩ tondũ we nowe ũngĩhota gũtũtoreria thũ citũ. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere Ngai Ithe witũ, korwo wĩ hamwe na ithuĩ, na twarĩkia Jesu mwega no tũrĩkwĩra nĩ wagĩrĩire. Na rĩu macio mothe Ngai Ithe witũ twakũhoya twĩtĩkĩtie nĩ waigua, na nĩ wega-inĩ na ũtugu wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ũngĩenda ũtũhingĩrie, tigũgwatha tũgũgwatha, nĩ wendo waku. Nĩ ihinda rĩega tũigue ma notices. Agocwo. Nĩ ngũmũnyita ũgeni nyũmba-inĩ ya wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngũria kana hihi kũrĩ andũ mangĩkorwo matũcereire. Angĩkorwo ndũthomaga na ithuĩ na wĩ hau, ũrũgame. Tũrĩ na ageni kwaya, muoe kamweke gaka mũmanyite ũgeni. Thengiũ ageni nĩ gũtũcerera. Nĩ mathaa matũteng'eretie, nĩ tũngĩamũhe kahinda mwĩyarie, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũkamũhe, na nĩ twendete ageni mũigue mwĩ karibu mũthenya ũngĩ. Ũmũthĩ tũtirĩ na mũtungatĩri, athomete kũrĩa St Emmanuel's Kĩrienye, kwĩna service ĩrathiĩ kũu na mbere. Nĩ tũramũririkania ũhoro wa Walk a Mile Extra, Walk a Mile with Bishop ĩrĩa ya kũrĩa St James Cathedral. Kandi ici nĩ ciaheirwo cell group ciothe, na mbeca icio no cithiĩ cigĩkinyagĩra cell group leader nĩguo cicoke ciĩkinye kanitha-inĩ. Nĩ tũrathiĩ na mbere na ũngania wa ihiga rĩa mũcatha, na nĩ tũracokia ngatho tondũ nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu. English service kwaheanirwo 8,790, Kikuyu service 18,300, ciothe ciaturanĩrwo igoka 27,000 na 90 shillings. Ũmũthĩ ihiga tũkwerwo nĩ Damaris Ngugi. Gĩthomo gĩa senior citizen nĩ gĩgakorwo kuo aramithie mbere itũ thaa 4. Kuma kama department nĩ marauga nĩ magakorwo na mũcemanio wa amemba othe thutha wa service cierĩ, ya English service na ya Kikuyu service. Kũrĩ na maũndũ marĩa makarĩrĩria mũthenya ũcio wa Sunday mweri 15. Ciana iria cikabatithio mweri 22 wa 10 nĩ marerwo nĩ makonwo nĩ athuri mũthenya wa kiumia, na nĩ marorio magoka na fomu iria maraheirwo nĩ mwarimũ wa kĩrathi ĩihũrĩtio magĩũka kuona athuri, na makonwo thutha wa service ya Gĩkũyũ. Naguo fellowship cia cell groups cihana ta ũũ: Gariri magathiĩ kwa Jane Gathanga Jumaine thaa 10. Nazareth nĩ marorio matithie thutha wa service, na nĩ marorio macoke manyitanĩre ũmũthĩ kũrĩa gũkuĩtwo kwa Lucy wa Ithĩra Ng'ethe, nĩkuo megũkorwo na gĩthomo. Judea magathiĩ kwa Margaret Njeri wa Kĩrũrĩ Jumaine thaa 10:30. Jerusalem megũkorwo kwa John Kamau Njogu thaa 11. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩ maroiga fellowship ya Jumatano ĩgathio itũra rĩa Nazareth, atumia magacemania gũkũ thaa 8 na magacoka marĩkĩrĩrie kũu kwa Lucy wa Ithĩra Ng'ethe gĩthomo. Nĩ maracoka makoiga kwĩna ũhoro ũcio wa cancer awareness ĩrĩa ĩgakorwo kuo kũrĩa Bishop Kariuki mweri 26 na mweri 27 wa 10, na nĩ gũgakorwo na gũthimwo gwa cervical cancer kũrĩ atumia. Na kwĩyandĩkithia mũndũ ũngĩkorwo na ibataro rĩu nĩ ciringi 200, wone chairlady kana mũkomiti o wothe. O kuma kwĩ Mothers Union nĩ maroiga kandi iria Mothers Union merũhagia nĩ mahetwo kanya ka mũico kwerũhia mweri ũyũ wa 10 kuma diocese. Rĩrĩ nĩrĩo rĩgũkorwo rĩrĩ rita rĩa mũico rĩa kwerũhia mwaka ũyũ arĩa materũhĩtie. Atumia arĩa mamũrirwo nĩ marorio mũthenya wa mweri 22 nĩ makamũkĩrwo gũkũ kanitha-inĩ na nĩ makaheo certificate na magoka mehumbĩte uniform. Maũndũ marĩa mangĩ twĩ namo mahana ta ũũ: kuma Nyathuna ward nĩ gũgakorwo na World Mental Health Celebration iria igakorwo kuo mweri 10 Jumaine ĩ mbere itũ, na igatongorio nĩ Honorable Anne Wanjikũ wa Mũratha kũrĩa Kĩrangari Vocational Training Center kwambĩrĩria thaa 4. Kuma cukuru wa Karura Kanyũngũ Academy, sorry, Karura Kanyũngũ Primary na Junior Secondary nĩ maroiga nĩ mena interview cia ciana cia grade 1 iria igakorwo kuo mweri 18 wa Oktoba kwambĩrĩria thaa 2. Ciana iria igathiĩ gwĩka interview nĩ marorio magakorwo makuĩte pencil, crayon na eraser na matwarwo nĩ mũciari kana ũrĩa maikaranagia nake. Kuma kama department ya Kabete Archdeaconry nĩ maraiga nĩ kũrĩ na ũhoro ũcio wa kũgimaria tũmwana ũrĩa ũgathiĩ na mbere kũrĩa Gacio Junior Academy, na ciana icio ikariboti kuo mweri 14 wa 11 na marĩkĩrĩrie mweri 24, na marĩhi nĩ 9,500 na kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 200. Mbeca icio cirendwo cikarĩhwo Dimcase. Mũndũ ũngĩkorwo wĩna ibatara rĩu no anyone ndĩmũhe maũndũ macio. Famĩlĩ ya Gibson Kamau Kuria kana Ricu nĩ maroria mũnyitanĩre nao fundraising ya ũmũthĩ ya mũrwaru ũgwĩtwo Joseph Mbũgua kana Gĩca ũrĩa ũkomete kũrĩa KU Referral na ena bili ya mirioni 4,500. Harambee ĩyo ĩkuo ũmũthĩ kũrĩa Kĩrangari Youth Polytechnic kwambĩrĩria thaa 8. Kuma New Hill Vision School onao nĩ maroiga mena interviews ya grade 1 to 7 ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri 14 Saturday mbere itũ kwambĩrĩria thaa 2 kinya thaa 6, na nĩ maroria ciana cia daycare PP1 na PP2. No maroiga andũ arĩa magathiĩ gwĩka interview magakua pencil, rubber na nĩ makeyandĩkithia na ciringi 500 iria itagacoka. Farens School nĩ maraiga onao mena grade 1 intake ĩrĩa mageka interview mũthenya wa Juma mweri 13 na Juma mweri 14 kwambĩrĩria thaa 2:30 nginya thaa 8, na nĩ kũrĩ marĩhi ma ciringi 800. Imenyithia cia ikuũ: bamĩrĩ ya mũtigairĩ Edward Ng'ang'a Mũcerũ kana wa Nyambura nĩ mekũmenyithia gĩkuũ kĩa Evanson Ngigĩ Ng'ang'a kĩrĩa kĩonekanire kiumia mweri 1. Nĩ mũrorio na gĩtĩo mũnyitanĩre nayo gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao mũciĩ Marugu. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumatano kwao Marugu kwambĩrĩria thaa 5. Bamĩrĩ ya John Ndegwa Ng'ang'a Fero nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Hiram Kamau Ndegwa kĩrĩa kĩonekire mweri 1 wa 10 kũrĩa Seattle bũrũri-inĩ wa Amerika. Maracemania gwa ithe Kĩinĩ Kĩgathĩga hakuhĩ na Kanitha wa St James Kĩinĩkĩ kũharĩria mathiko marĩa mũrĩmenyithio thutha-inĩ. Nĩ mũrorio mũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9. Kĩmenyithia kĩngĩ gĩa gĩkuũ, bamĩrĩ ya mũtigairĩ David Igogo mũnyinyi nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ witũ Priscilla Njoki Igogo kĩrĩa kĩonekanire Jumaine mweri 3 wa 10 gwake mũciĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ thutha wa Rhino Police Station o mũthenya kũharĩria mathiko. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo St Andrews Church Ndenderũ Jumaine mweri 17 thaa 5 cia kĩroko. Thutha mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwake hakuhĩ na Rhino Police Station. Family ya Douglas Kĩrũkũ nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa John Njoroge Kĩrũkũ kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa Aramithi thibitarĩ-inĩ wa KU Referral. Nĩ maramũria tũnyitanĩre gĩthomo kĩa macakaya gwake thaa 9. Ningĩ nĩ maratũmenyithia mena mbiri ya thibitarĩ na ũmũthĩ kwĩna harambĩ. Mathiko nĩ mũrĩmenyithio thutha. Family ya mũtigairĩ John Ng'ethe Wacaga nĩ maratũria tũmatwarĩre gĩthomo ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao Lucy Waithera Ng'ethe ũrĩa wahurũkĩire USA. Mahoya na macakaya marekĩrwo kwa mwana wake Mũngai kũrigania na kanitha wa Mwathi Ambassador gũkũ Karura ka Nyũngũ. Mathiko nĩ mũrĩmenyithio thutha-inĩ. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Marion Njoki Gacerũ kana nyina wa Njung'e, mũtumia wa mũtigairĩ Samuel Wainaina Rũhiũ, gwake nĩ Gathiga Village hakuhĩ na SCK St Stephen Church Gathiga. Nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 hakuhĩ mũciĩ gwake hakuhĩ na SCK St Stephen Gathiga. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa SCK St Stephen Gathiga Jumaine mweri 17. Ararĩ mwemba wa ũtheri wa Gathiga. Family ya mũtigairĩ Gaciĩ wa Gakunga nĩ maramũria mũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya kwao mũciĩ ũmũthĩ thaa 8 nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao Robert Kamau Gaciĩ nĩ wa itũũra rĩa Bethania hakuhĩ na Jesus Outreach. Mũthenya wa mathiko nĩ mũrĩmenyithio thutha. Family ya Reverend James Gĩtũhũ Kabirũ nĩ maramũmenyithia gĩkuũ kĩa mwarĩ wa ithe wa witũ Lucy Nduta Gĩtũhũ nĩ mũtumia wa Reverend James Gĩtũhũ Kabirũ, kwao nĩ Ithanga A Kĩbikũ hakuhĩ na Haji N. Lucy Nduta nĩ mwana wa Peter Ngũgĩ Mbũrũ kana kuma itũũra rĩa Kahuho. Nĩ mũrorio mũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ mweri 8 wa 10 thaa 9. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumamosi mweri 14 gwake mũciĩ Ithanga A. Ndĩna marũa haha ma Rhoda Mukami Njogu na Eunice Jerry Ngugi. Ũmũthĩ tũratungatwo nĩ Sunday School mũthenya wao na mena fundraising thutha wa service nĩ megũtwĩra harĩa tũgwĩkĩra. Ngai wa muoyo mũrathime tũgĩthiĩ na mbere. Nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Ann Wanjirũ wa Mũngai. Ũrĩa ũgũkorwo akĩoya ihiga nĩ akuhĩrĩrie haha. Nĩ niĩ ndetwo Damaris Ngugi na nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Ndĩ haha mbere yanyu nĩgetha mũndehere ihiga rĩa ũmũthĩ. Na tondũ nĩ tũmenyerete tũkĩiga mũhothi tũkoragwo tũkĩiga ihiga onarĩo tũkarehe na nĩgetha twĩgwatĩre kĩrathimo. Rehei ihiga nĩgetha mũrathimwo nĩ Ngai. Kinyũkiai ikinya. Kinyũkiai mũrehe ihiga nĩgetha tũrathimwo nĩ Ngai ithuothe. Rathime mawĩra maitũ. Ka athuri mwĩhithe rungu rwa ihiga ihiga rĩtangĩenyenye Jesũ witũ nĩwe ihiga rĩa koine ihiga rĩtangĩenyenye ka atumia twĩhithe rungu rwa ihiga rĩtangĩenyenyeka atumia twĩhithe rungu rwa ihiga ihiga rĩtangĩenyenyeka Jesũ witũ nĩwe ihiga rĩa koine ihiga ihiga rĩtangĩenyenye anake mwĩhithe rungu rwa ihiga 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 rĩtangĩenyenyeka Jesũ witũ nĩwe ihiga rĩa koine ihiga rĩtangĩenyenyeka ithuothe twĩhithe rungu rwa ihiga rĩtangĩenyenyeka. Mbarikiwe sana. Nĩ ihinda rĩega andũ arĩa othe mena tithe kana ngatho yothe nĩ moke. Oya ngoro mwĩrĩ na meciria ikũgocithagie we Ngai wa. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa andũ aya. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa andũ aya ndungata ciaku Mwathani moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru gũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku Mwathani iria ũmakinyĩirie o mũndũ rita rĩake. Kumana na mawĩra marĩa marutaga me ma kwandĩkwo, me ma kwĩyandĩka, me ma biacara, ona kumana na umithio wa mĩgũnda yao na mahiũ mao Mwathani, moka na iheo magwatĩte na moko Ngai gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. We ũkoragwo wĩ riumagaro rĩao na icokero rĩao. Kwa ũndũ ũcio Ngai nĩ mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũkwĩra nĩ wega. Ĩtĩkĩra Mwathani rĩu kũmoya moko-inĩ maku Ngai, ũmerathimĩre Mwathani. Twamaneana moko-inĩ maku Ngai na mabataro mao mothe Mwathani, na nĩgetha ũmeke wega Ngai Ithe witũ. We nĩwe ugĩte na kiugo gĩaku thĩinĩ wa Mathayo mũrango wa 7 mũhari wa 7, hoyai nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Twarũgama na kiugo kĩu Ngai igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao Mwathani, mahoya ũkamahe Ngai, mamatha Ngai Ithe witũ makona, Ngai Ithe witũ mahinda-inĩ me mothe ma kũhoya ũmahingũrĩre mĩrango ĩtiganĩte ũgetĩkĩra kũmahingũrĩra. Yũkia Mwathani iheo ici rĩu menacio ũcirathime na Ngai Ithe witũ ũciamũre nĩgetha ithiĩ wĩra-inĩ waku. Nao Mwathani marathime, ũrathimaga wĩra wa moko mao Ngai, ũrokoragwo wĩ riumagaro rĩao na icokero rĩao Mwathani, na kũrĩa guothe Mwathani makwĩhokeire maũndũ mao Mwathani, na ihoya rĩothe marũgamĩtie mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha, ĩtĩkĩra kũmaririkana o mũndũ rita rĩake. Arĩa aya Mwathani marũgamĩte haha amwe Mwathani mĩĩrĩ yao ĩ mĩrwaru, twaria kiugo gĩa kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mekĩre hinya Ngai wa kũhota gũthiĩ na mbere kũruta wĩra, meheranĩrie Mwathani na ihĩngĩcano cia mĩthemba yothe Mwathani, irigĩra ngoro ciao na meciria mao na mĩĩrĩ yao Mwathani na rũirigo rwa thakame ya Kristo. Twarĩa wairigĩire Jerusalemu na irĩma, twandĩkire aya nĩ aku arathime. Ũrokĩmarathima hamwe na mĩciĩ yao, ũrorathima ciana ciao na ciana cia ciana ciao, meyonagĩre gĩkeno kĩa Jerusalemu. Rĩu Mwathani twamatega moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũthiũ waku ũmarĩre, koragwo riumagaro na icokero rĩao, marotũra marĩ arathime yaku Ngai, ũmakũmĩre ciana ngi, na icio ingĩ ciothe Mwathani ũmarathimĩte nacio ũrocigitĩra, Ngai Ithe witũ ũromamenyagĩrĩra na ũmekage wega hĩndĩ ciothe, nĩgetha tũnua twao tũtũũrio nĩ rũgoco rwaku Ngai, magũkumagie hĩndĩ ciothe na matũũre marĩ aku tene na tene, tondũ ũtugi waku Ngai nĩ wa tene na tene. Twakĩmarathimithia rĩu moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. May the Lord God Almighty bless you and keep you. God bless you. Nĩ twakinyia kahinda kangĩ kega ga presentations. Nĩ ngwenda gwĩta Sunday school marĩkia marũmĩrĩrwo nĩ teens, teens marĩkia Rachel wa Moro na mũico mũico arimũ a Sunday school. Teens. Studio. Rachel Amoro. Good morning, church. Good morning once again. My name is Racha Moro Ranathan. I have a memory verse. Proverbs 23 13 to 16. Ndũkagĩkũherithia mwana amu wamũhũra na rũthanju ndagĩtuĩka wa gũkua. No nginya ũmũhũrage na rũthanju ũkĩgirwo nĩ muoyo wake na kwa ngoma. Mũrũ wakwa, ngoro yaku ĩngĩgĩa na ũũgĩ ũrĩa wa ma, ngoro yakwa onayo no ĩkene. Ĩni, higo ciakwa no cicanjamũkage rĩrĩa mĩromo yaku yaria maũndũ marĩa marũngĩrĩru. Thank you. Sunday school teachers, Mwega Jesu, we mwega, we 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 mwega Jesu, we mwega, ah, we mwega Jesu, we mwega, we mwega Jesu. Studio. Aweke volume kidogo. Ongeza volume kidogo. Weka huru Israeli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote, nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu, akaniweka huru tena. Zamani nilifungwa sana kwa minyororo shetani, nikamwendea Bwana Yesu, akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kubwa nilipata kuwacha njia ya mauti, na nguvu na wokovu huo yanichukua siku zote. Neema kubwa nilipata kuwacha njia ya mauti, na nguvu za wokovu huo yanichukua siku zote. Nimeokoka na furaha, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Na siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nilipookoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Natoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, haleluya. Toka, nataka kumtumikia Yesu Mwokozi wangu siku zote. Nataka kumtumikia. Nĩngwenda kwarĩka Teacher Shiko oke athiĩ na mbere na fundraising. Bwana asifiwe. Jesu witũ akumio njĩkaiũ na moko. Bwana asifiwe. Jesu nĩ mwega naguo hĩndĩ ciothe. Ĩ na niĩ njuge ndĩ mwega, ngoro yakwa nĩ njega, nĩ honoketio nĩ Mwathani. Nĩ ndĩraiga atĩ ona ihinda rĩrĩ nĩ honoketio nĩ Ngai ũcio wanyendire, na niĩ ngĩtua itua rĩa kũmũrũmĩrĩra na ũhoro wa kũiga ũtheru na ũthingu. Nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai witũ ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ nĩ twarĩ haha last year na kwarĩ November wiki ya mbere, no rita rĩrĩ diocese ĩratũhe October the first week, na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ũcio ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ nĩ atũmenyereire, nĩ atũgitĩrĩte, ona agatwĩka maũndũ maingĩ mũno tũtangĩhota gũtarĩria twĩ department ya ciana cia Sunday school ya Mũkũi. Tuge ithuĩ Ngai nĩ atwĩkĩte wega mũno nĩ tondũ tũrĩ arathime. Bwana asifiwe. Ĩ, kanitha witũ nĩ mũrathime aciari aitũ nĩ tondũ nĩ tũkoragwo twĩna ciana nyingĩ mũno, nĩ tũkoragwo tũkĩrĩnjĩra from 250 to almost 300. Bwana asifiwe. Ĩ, rekei twĩhũrĩre rũhĩ. Ĩ, tondũ rĩrĩa tũthiĩte mĩcemanio nĩ tũthiaga ona tũgakora kanitha cia DMA maraiga kũngĩ ona gũtikinyĩtie ciana ikũmi. Koguo ithuĩ na kĩhoto gĩa kwĩra Ngai nĩkĩ nĩ wega. Koguo nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ mũkoretwo mũkĩrũgama na ithuĩ mũno akristiano othe, ona mũtungatĩri witũ, ona athuri a kanitha. Ngai wa mwamwĩke wega na Ngai wa mwamũrathime. Last year mwaka ũcio ũrathirire Ngai witũ nĩ atũhotithirie gwĩka maũndũ matiganĩte, na nĩ twarĩ na rũgendo kana trip ĩrĩa twatwarire ciana, na nĩ twahotire gũtwara ciana 265. Bwana asifiwe. Na tũgĩthiĩ Juja Mall, na tũgĩthiĩ na tũgĩkena na tũkĩenjoy mũno, na nĩ ngwenda gũcokeria arutani a Sunday school ngatho nĩ tondũ ciana ciothe twainũkirie ciĩ ng'ima. Bwana asifiwe. Ithuĩ twa tũrakĩigua media andũ nĩ marathiĩ rũgendo, amwe magatigwo, amwe mageka atĩa, No ithuĩ Ngai nĩ atũmenyereire na Ngai agĩtũgitĩra. Kwoguo thank you, Ngai wa muoyo amũrathime na Ngai wa muoyo amwĩke wega. Nĩ ngwenda na kuoya kamweke gaka njokerie arata Sunday school ngatho, because we have friends of Sunday arĩa makoretwo me very supportive, na to hĩndĩ ona ya Sunday school Sunday, angĩ nĩ makoragwo magĩka follow up, amwe me gũkũ ona amwe me nja wa bũrũri. Koguo Ngai wa muoyo amũrathime nĩ tondũ wa gũtũnyitĩrĩra, nĩ tondũ ona rũgendo rũu twatwarire ciana nĩ mwatemire itemi inene. Koguo Ngai wa muoyo amwĩke wega na Ngai wa muoyo amũrathime. Tũrĩ o hau, last year Sunday school department nĩ twahotire kũgũra mũgũnda. Bwana asifiwe. Mũtige tũhũrĩre rũhĩ. Ĩĩ, nĩ twahotire kũgũra mũgũnda half an acre. Bwana asifiwe. Koguo no tũramenya Ngai witũ no aratũtwara haraihu, na nĩ tũramenya atĩ mũgũnda ũcio nĩ ũteithio kwĩ department na makĩria nĩ ũteithio gwĩ kanitha. Bwana asifiwe. Ĩ, koguo tũtingĩahotire tũtarĩ na support yanyu. O mwaka o ũcio nĩ twahotire kũgũra instrument citũ iria tũhũthagĩra kanitha ĩrĩa, tondũ nĩyo tũthomagĩra. Nĩ twahotire kwĩgũrĩra drum set na tũkĩhota kũgũra shakers. Bwana asifiwe. Mũtige tũhũrĩre rũhĩ. Ah, no twahotire ona gũkiria all the quarters, nĩ tondũ ona ithuĩ nĩ tũkoragwo twĩkĩrĩirwo allocations of quarters. Nĩ twahotire kũrĩha quarters citũ cia deanery, na nĩ twahotire kũrĩha ona cia archdeaconry. Tũtiarũgire mwaka twĩna thirĩ. Naguo mwaka ũyũ twĩna maũndũ tũbangĩte gwĩka, Ngai atuĩka wa gũtũhotithia. Mũgũnda ũcio tondũ ndũkĩrĩ o haha hakuhĩ, nĩ tũreciragia kũwũiriga, na ĩyo nĩyo main agenda, atĩ twarĩkia mũthenya wa ũmũthĩ, by next week tũkwambĩrĩria mĩhang'o ya gũthiĩ kũiriga mũgũnda ũcio witũ, tũkĩmenyaga the way forward. Twĩna ũhoro wa kũrĩha kuota cia mwaka ũyũ, tondũ tũtikwenda kũrũgana thirĩ. Twĩna allocation ya kuota ya deanery na twĩna archdeaconry quarter, and also nĩ tũkoragwo twĩna other activities. Nĩ tũthiaga kuona ciana citũ ciarwara, nĩ tũthiaga na kuona arimũ aitũ arwara, na nĩ tũgĩthiaga na itunda. Koguo maũndũ maya mothe nĩ twĩtĩkĩtie nĩ tũkũhotithio nĩ Mwathani, nĩ tondũ nĩ Ngai ũtwendete, and so far so good, nĩ tondũ nĩ tuonete Ngai e mwĩhokeku, nĩ tuonete Ngai witũ e mũnene. Njuge nĩ ngwenda gũcokeria ciana cia Sunday school ngatho onacio. Nĩ mũranjigua ciana? Ĩĩ, nĩ tondũ nĩ marerutĩire mũno, ona schedule ya cukuru yakorwo ĩ very tight ũguo, tũra nĩguo tũrahotire kwĩruta, tondũ nĩ tũĩ ona cukuru no ĩramabatara. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ marekaga kĩgerio wiki ĩyo yothe ĩkoretwo ĩgĩthira, koguo no kũgiginyana magakorwo magĩcoka. Koguo ũguo nĩguo Ngai aratũhotithirie gwĩka. Tũhũrĩre ciana ici rũhĩ, tondũ ciraumaga cukuru cigacoka na tũgoka kwĩruta hamwe, nĩ tondũ nĩ twĩ mathiaga kinya cukuru Saturday thikũ ici. Bwana asifiwe. Koguo tũkinyĩre hau, na nĩ twĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega. Nĩ ũndũ wa ũrĩa mahinda mathiĩte, nguga nengererio gĩkabu haha nĩgetha tũingĩre ũhoro wa fundraising. Teacher Esther or Teacher George? Ĩ, na tũkwambĩrĩria na arimũ a Sunday school, nĩ tondũ nĩ ithuĩ twabangire ũhoro wa fundraising ĩno. Na arimũ othe a Sunday school o harĩa marĩ, matigũka individual, nĩ tũkoretwo tũgĩcokanĩrĩria gĩcunjĩ kĩ hamwe, na nĩ tũrahotire gũkorwo tũcokanĩrĩirie ngiri 35. Tũhũrĩre arimũ a Sunday school ngatho thimũthũhe. Ha, tũcoke tũingĩra hau, nĩ ngwĩta, tũraigire nĩ ithuĩ tũkwĩyambĩrĩria fundraising ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwĩta Recho wa Moro, kana kau kaiga memory verse. Ĩ, nĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo, tũmũhũrĩre rũhĩ. Ah, Recho nĩ atũrehera 10,500. Tũmũhũrĩre rũhĩ na ikare haha, tondũ ngwĩrĩtwo nĩ cũcũ wao atĩ he andũ marenda gũka gũikĩrĩria Recho. Mũke na ihenya nĩ ũndũ wa mahinda, ndagĩka 2 tu. Angĩkorwo wĩ hau Nĩ ngwĩrĩtwo Recho nĩ arenda gũikĩrĩrio. Guka wa Recho nĩwe ũcio. Na teacher Eunice, Ngai wa mwa akũrathime, ũcio nĩwe guka wa Recho ũrĩa mũikĩria na 1000, tũmũhũrĩre rũhĩ. Aya, ũcio nĩwe cũcũ wa Recho, tũmũhũrĩre rũhĩ na matata. Ĩ na cũcũ ne. Ĩ wambiwa abarikiwe. Abarikiwe. Amen. Ona Baristo nĩ igana gũikĩrĩria Recho. Twĩna Mase. Mase. Thank you. Haya, Rado, tiga gwĩtigĩra. Ũyũ etagwo Mase nĩ wa Ng'ang'a. Bwana asifiwe. Nake nĩ atũrehera 3500. Tumpigie makofi. Nwaikĩrĩrio nĩ cũcũ. Twageithĩka. Thank you. Tũhũrĩrwo na cũcũ rũhĩ. Mamu wa Mase nĩ igana gũikĩrĩria Mase. Ũcio nĩwe mamu wa Mase. Ngai wa mwa akũrathime na agwĩke wega. Nĩ ngwĩta Hana wa Ngũi wa Ng'ang'a. Na aya othe ngwĩta marĩ tũhe kĩndũ, matikambe gũikara thĩ, marũgame haha. Haya, Rolando, ũyũ nĩ Hana. Angĩ no mae kũmũmenya mũno, nĩ wa teacher Irene, na nĩ mwana witũ wa Thande tũrerete. Nĩ atũrehera 20,000, tũmũhũrĩre rũhĩ. Na mamu wao nĩ araiga nĩ ekũmũikĩrĩria na praise team, na araiga atĩ kina ena mũrata wake ũkũmũte na guka. Thank you nĩ tondũ wa gũikĩrĩria Hana. Ngai wa mwa mũrathime na Ngai wa mwa mwĩke wega. Tia gũikara thĩ Hana, rũgamio haha. Ũcio ũngĩ ũgũka nĩ James Hinga wa Kinyanjui. Karibu Jimmy. Na ũrore andũ, ũyũ nĩ my son na nĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo wa mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩtũrehere kĩrĩa ũtũreheire Jimmy. Jimmy nĩ ahota gũtũrehera 13,000. Tumpigie makofi. Nĩ ndĩrona cousins cia Jimmy, nĩ ndĩrona andũ a mũciĩ, mũke tũikĩrĩrie Jimmy tondũ nĩ aratwĩrĩte tũke tũmũikĩrĩrie, na niĩ nĩ ndagũikĩrĩria. Ũcio nĩ brother ya Jimmy. Thank you. Ngai wa amũrathime. Ũcio nĩwe mamu wa Jimmy, ũcio wĩna nguo ya blue. Ngai wa amwĩke wega na Ngai wa amũrathime. Ũrĩa ũngĩ nake mũgeni witũ wa gĩtĩo na atũmĩte through M-Pesa nĩ Ciro wa Wambucĩrĩ. Bwana asifiwe. Na nĩ aratũikĩirie 5,000, tũmũhũrĩre rũhĩ o harĩa arĩ. Ũcio ũngĩ nĩ ngwĩta Eric Njũgũna wa Mũngai. Haya, tũhũrĩre Njũgũna rũhĩ nĩ atũhe 10,000 o kũrĩa arĩ, tumpigie makofi. Nĩ ngwenda gwĩta Juliet Watĩrĩ. Watĩrĩ nĩ ahota gũtũrehera 10,000, tumpigia makofi. Ĩĩ, na nĩ aranjĩra atĩ hena andũ mekũmũikĩrĩria moke, mamu wa Watĩrĩ. Ĩĩ, thirũ ndĩrerwo oke amũikĩrĩrie. Ĩ, Ngai wa mwamũrathime, Ngai wa mwamwĩke wega nĩ tondũ wa kũrũgama na Watĩrĩ. Ĩ, thank you. Ĩ, nĩgetha maikare thĩ marĩ ũguo marĩ atatũ hamwe na Ciro, tũkoretwo me ciana citũ cia Sunday school. Bwana asifiwe. Na Ngai witũ nĩ amarathimĩte, na Ngai witũ nĩ amekĩte wega. Koguo twĩna kĩo tũrakwĩra Ngai nĩkĩ wega. Rĩrĩa tũrama requestire matuĩke marũgame na department ya Sunday school, na no manangĩ gĩthomo gĩa gĩthũngũ matinarega. Koguo Ngai wa mũrathime na Ngai wa mwamwĩke wega. Tũmahũrĩre rũhĩ rwega kanitha na twamũhoera maũndũ mega. Ngai wa mwamwĩke wega na Ngai wa mwamũrathime. Ihinda rĩrĩ narĩo ngwĩta ndiũĩ kana Kamau Mfalme nĩ akinya, ũrĩa ũtũmĩtwo nĩ Kamau Mfalme. Kamau Mfalme nĩ atũrehera 10,000, tũmũhũrĩre rũhĩ. Na araiga atĩ praise team ĩmũikĩrĩrie. Nĩ mũrerĩtwo nĩ Kamau Mfalme mũmũikĩrĩrie, karibuni. Nĩkĩo wa Baristo arũgamĩte haha nĩgetha mũke mũmũikĩrĩrie tondũ nĩwe ũgũtũmĩtwo. Aya, Ngai wa mwamũrathime na Ngai wa mwamwĩke wega. Narĩo ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda gwĩta our senior wanakorwo gĩthoma Sunday school gũkũ, nĩ ngwenda gwĩta Catherine Njoki. Nĩ ihinda rĩega, karibu praise team. Na harĩ ageni acio othe nĩ ngũhe Njoki nĩgetha atũgeithie na atwĩre aumĩte kũ. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Catherine Njoki wa Thairũ kana wa Ndaina. Na makĩria mothe Ngai nĩ mwega na nĩ mwagĩrĩru mahinda me mothe. Niĩ ndathomaga Sunday school gũkũ, ndereirwo gũkũ, ngaciarĩrwo gũkũ na ngathoma cukuru ĩ haha. Makĩria mothe ngaigua gũkenera Ngai nĩ tondũ mũthingi rĩrĩa twanjĩtie twĩ twana tũnini, Ngai nĩ athiaga na mbere gũtwambararia na gũtwĩka wega. Na Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Haya, twĩharĩrie kũhũra rũhĩ. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ Njoki ona aimĩte Rũngai, ndanaiga kũrĩa aikaraga, aikaraga Rũngai, nĩ atũrehera 150,000. Tumpigie makofi. Ngai wa mwakũrathime na agwĩke wega na akwararamĩrie mĩhaka. Bwana asifiwe. Njoki nĩ wa mũthuri ũrĩa ũraingĩrire. Ithaa Njoki rũgama na mamu wao arũgame. Nĩ agũkĩte wa Njoki. Acio nĩ aciari ao. Onake onao matĩ marerwo moke maikĩrĩrie Njoki na arata arĩa gũkĩte nao moke mamũikĩrĩrie. Thank you wa Njoki ona nĩ tondũ wa gũtũma kwĩ Njoki. Ha, thank you ithe wa Njoki na arata a Njoki. Ngai wa mwamwĩke wega, Ngai wa mwamũrathime. Thank you. Tumpigia makofi akikaa chini. Ũcio ũngĩ ngwĩta mũrĩmi wa Mũciri. Na ũrĩa ũrarũgama on behalf nĩ baba wao. Karibu Baba Oscar. Mũrĩmi nĩ atũmanie na 5,000, tumpigie makofi. Ũcio ũngĩ nĩ Mũnyua. Ĩ karibu maitũ, ũcio nĩwe ararũgamire na ithuĩ eta maitũ witũ. Karibu sana, tumpigie makofi. Ĩ no tũgeithie. Atia gũikara thĩ. Maitũ witũ nĩ ahota gũtũrehera ngiri 23,500, tumpigie makofi. Ĩ, ngwĩ ũcio ũngĩ nĩ Penina Gĩcũhĩ. Ekuo Penina, karibu, tumpigie makofi. E, Penina nĩ atũrehera ngiri ikũmi, tumpigie makofi. E, hena Mwaũra, ndiũĩ kana Mwaũra nĩ akinyire. Mwaũra wa Wanjikũ, ndiũĩ kana nĩ akinyire. Ũcio ũngĩ nĩ Monica Boro wa Cikũ wa Maĩ, nĩ atũhete ngiri ikũmi, tũmũhũrĩre rũhĩ. E, twakinya hau nĩ ngwenda kũria arata aitũ a Sunday school arĩa twaheire marũa, nĩ kamweke kega kanyu ga gũka nĩgetha mũke mũtũ support. Nĩ ndanengererio 1000 kuma kwĩ wa Kariũki wa Ruo, tumpigie makofi. Acio nĩ amwe arata a Sunday school, na nĩ tũkũhetwo nĩ Julius wa Gacawa Ndĩrũi ngiri igĩrĩ, na nĩ tũratũmĩirwo kana nĩ tũtũmĩirwo ngiri 20,000 nĩ Stanley Ng'ethe, tumpigie makofi. Ĩ, rĩu arata a Sunday school arĩa twahete marũa, nĩ ihinda rĩega. Friends of Sunday school. E, Warenga Mosiri 3000, tumpigie makofi. Ah, Kenothia wa captain ni a friend of Sunday school, nĩ atũhe ngiri ithano, tumpigie makofi. E, mũtungatĩri witũ nĩ agũtũmanĩte na ngiri ĩmwe, tumpigie makofi. E, na captain aikĩrĩria na ngiri ng'ima, tumpigie makofi. Church warden ngiri people's warden ngiri igĩrĩ, tumpigie makofi. Wilson 1000. Gathagu ngiri ikũmi, tumpigie makofi. Ngiri ithano kuma kwĩ Baba Sera, tumpigie makofi. 3000 from Gladys. Thairo ngiri ikũmi. Charles Thiro ngiri ithano. Jeff ngiri ithano. Ngiri ithano, tumpigie makofi. E, arata Sunday school nĩ hĩndĩ njega yanyu. Ngiri ithathatũ kuma kwĩ Wacirũ, tumpigie makofi. E, na through the M-Pesa nĩ tũratũmĩirwo ngiri ikũmi nĩ Karanja brother ya Thiro, tumpigie makofi hata yeye. E, angĩkorwo arata Sunday school othe nĩ mathira, nĩ ihinda rĩega rĩa mũthuri wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ, nĩ chance njega mũke mũtũikĩrĩrie na mũke mũrũgame na ithuĩ. Karibuni all the men in the house. Na rĩrĩa maikarĩte ng'aragu nĩ nene, nĩ wega, nĩ wega. Thank you, Baba Erika. Thank you. Thank you, Uncle. Thank you, thank you, thank you. Thank you, God bless you. Ngai nĩarĩtũrathimaga thime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera nawe no Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo twamũhoya twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũte ĩ atumia othe nĩ ihinda rĩega mũke mũtũikĩrĩrie. Twamũtegera na wendo twamũtegera nawe atumia nĩ ihinda rĩanyu twamũtegera nawe no Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga thime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ Ngai witũ nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo twamũtegera na wendo twamũtegera na wendo twamũtegera na wendo Ngai witũ nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda. Aya nĩ ihinda rĩega angĩkorwo hena mũyuthi kana mũndũ itaneta nĩ ihinda rĩega karibuni angĩkorwo wĩ hau na ndũnaigua ndakũgweta youth angĩkorwo hatirĩ ĩ, Ngai wa mũrathime ĩ, hena youth. Ngai amũrathime ĩ, Ngai amũrathime Ngai wa amwĩke wega nĩ tondũ wa kũrũgama na department ya ciana na mũthiĩ na mbere na gũtũhoera tũrĩ arutani tũrĩ ciana tondũ nĩ twĩtĩkĩtie atĩ twĩna kanitha wa rũciũ wa kĩ wa mũkũi. Bwana asifiwe. Haha twĩtĩkĩtie nĩho hakaima andũ a kwaya rũciũ, nĩho hena hunjia ona nĩho hena kina athuri a kanitha na twĩna wĩira wa ũguo nĩ tondũ mũhunjia wa ũmũthĩ wini nĩ ithuĩ tũmũrerete kuma Sunday school gũkũ na nĩwe ũgũtũhe kiugo kĩa Ngai. Koguo wini wĩigue ũiganĩire na nĩ twakũnyita ũgeni. Ngai wa muoyo agwĩke wega, Ngai wa muoyo amũrathime na Ngai wa muoyo amwararamĩrie mĩhaka ya wega wake. God bless you all. Okay, tuthiĩte o wega na tũcoka thutha hanini nĩ tondũ mwĩtia wa ihiga akenire nĩ ũrĩa mũmũreheire ihiga, ndanaririkana kũneana ihiga rĩake, na akiuga nĩ ekwenda kũneana ihiga rĩake. Neana ihiga rĩaku tondũ nĩ ũkũrĩrehete. No okorwo amwe nĩ mũrigirwo katanaruta rĩake, nĩ aruta rĩake. Ĩĩ. Nĩgetha tũkorwo tũkĩigua kiugo kĩa Ngai, kwaya nĩ gũtũtongoria na rwĩmbo namba 47 na noruo tũkũhũthĩra kũruta iheo citũ. Kwaya ĩtũtongorie. Haleluya. Mũthamaki wa thamaki, nĩ twambararia rĩtwa rĩaku. Twatĩa ũnene waku na wagĩrĩru waku mahinda maya maya mĩaraho ya ũmũthĩ. Thank you nĩ tondũ wa kanya kangĩ watũhe nĩgetha tũkũigue. Thank you nĩ kanya kangĩ watũhe nĩgetha tũrĩre metha-inĩ yaku. Ithe witũ nĩ tũkwenda gũkũnyita ũgeni nĩgetha ũrĩa ũkwenda gũtũruta ũtũrute, ũrĩa ũkwenda gũtwĩra ũtwĩre nĩ tondũ tũrĩ ciana ciaku. Ndagĩgũthaitha ndĩnyihĩtie mũno ndĩ ta ndungata yaku wĩtĩkĩre kũhũthĩra o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra na nĩgetha ũrĩa wendete ndungata ici ciaku cigue na imenye mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ matuĩke a kũmenya na kũigua. Ndirĩ hinya wakwa mwene ona ndirĩ ũhoro wakwa mwene ingĩhota kũheana tiga o ũrĩa Ngai wa Isiraeli ũngĩkĩra thĩinĩ wakwa. Nĩkĩo nĩ twerekereria moko-inĩ maku ithuothe nĩ tondũ nĩ twĩrĩgĩrĩire gũtungatwo nĩwe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Thank you. Mwathani witũ aheo goci. Njĩtagwo Winnie Nyokabi wa Njoroge, nyumĩte Gĩkũni, no kũndũ gũkũ ndirĩ mũgeni mũno, ona ti mũno, ndirĩ mũgeni ona hanini, tondũ gũkũ nĩkuo njũĩ wĩ kanitha wakwa kuma ndĩ mwana mũnini. And 11 years ago I used to fellowship with you. Nyũmba ĩrĩa ĩ harĩa ĩna so, so much memories ndĩ nacio ikonainie nayo, nĩ tondũ nĩkuo ndereirwo ndĩ kana kanini, ndabatithĩirio ngĩkũrĩra. Hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ na service ya teens, no no twathomaga, ndiũĩ twetagwo atĩa hĩndĩ ĩyo twakinyia mĩaka ĩyo. Tũgĩgĩkũra, ngĩkũrĩra o kuo nginya ndĩ yuthi, na ngagatha Ngai mũno nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake mũingĩ ũrĩa anyonetie. Bwana Yesu apewe sifa. Ndĩratungata nĩ tondũ wa tha cia Ngai kanitha wa St Faith Caspert, ndĩ evangelist kuo, na nokuo ndĩratungatwo na niĩ mwene, na nĩ ngathaga Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Nĩ ngũrehetwo nĩ mũyuthi ũmwe wĩtagwo Wairimũ kana Margaret. Are you here with us? Is she here with us? Ndũkĩgeithie kanitha. Asanti. Thank you Wairimu nĩ tondũ wa kũndehe ona kũhe company. Nĩ ngwenda kũmũhe ũhoro wa ũira wakwa nĩ tondũ rĩrĩa nguona ciana ici cigĩtungata nĩ ndĩraigua ngoro yakwa ĩgĩkĩrĩka hinya. And when I see the leader of the service today, ngaigua hinya mũingĩ makĩria. Tondũ he hĩndĩ onani ndekĩraga nguo ĩno ta ĩyo gekĩrĩte ĩkanjigana o ũguo. He hĩndĩ ndathomaga ithomo haha ngaigĩrwo nginya gacuru tondũ ndingĩakinyĩrire harĩa reading desk. And I want to thank God nĩ tondũ Ngai nĩ arutaga andũ ake kũndũ kũraya mũno. Praise be the name of the Lord. Na nĩ ngwenda gũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa rĩciria rĩa kũni invite ũtongoria wa Sunday school. Thank you nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka njũke ngayane kiugo kĩa Ngai hamwe na inyuĩ. Nĩ ngũigua nyihĩte mũno mũno ndĩ mbere yanyu na ndĩ mbere ya andũ a Ngai nĩ tondũ wa kanya gaka. Nĩ nguona arimũ amwe arĩa mathomithirie ta mwarimũ Cirũ, nĩ ndona ekuo. Mwarimũ Cirũ, thengiũ tondũ no ũthiĩte na mbere na gũ carry on. Ngai arokũrathima na wĩra wa Ngai ti wa ũkombo na ti wa tũhũ ona hanini angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ. Bwana Yesu apewe sifa. Na no ngwenda kũririkana mwarimũ nyina Hwaĩ, ndimuonete, ndigwĩciria haha kana e gũkũ. Oh, mwarimũ nyina Hwaĩ ndũkĩgeithĩke. Thank you nĩ tondũ wa kũndera. Mũrĩ aingĩ nĩ mũnderete ona mwarimũ nyina Ciko wa Mahĩndĩ. And I thank God for you all. Ngũririkana hĩndĩ ĩmwe ndĩ class 6. Na ũguo nĩ ngwĩrĩte andũ a gĩthũngũ atĩ niĩ ndahonokire ndĩ kairĩtu ge class 6. Na niĩ tiga kuona ndonaga a nyina wa Oscar makĩruta ũira haha na makaiga nĩ ahonoku. There is nothing much I knew on salvation. Ndirĩ maũndũ maingĩ ndoĩ makoniĩ ũhonokio. No rĩrĩa ndamonaga makĩruta ũira haha, nĩ ndaiguaga nani ngĩrirĩria kaũndũ kau maigaga, onani no nyende gũkaiga. Ndiamenyaga kana nĩ kĩũndũ maiguaga thĩinĩ wao, kana nĩ kĩũndũ mekĩrirwo, no nĩ nderiragĩria mũno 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 onaniĩ njugage ta ũrĩa maigaga. Na mũthenya ũmwe gũgĩbangwo camp ya brigade. Ĩrĩa twatwarirwo nĩ ũmwe witũ wĩ haha mwarimũ nyina ahwaĩ kũrĩa Limuru Girls. Na rĩrĩa facilitator ũmwe aragia akiuga na rĩu twana tuothe tũrĩa tũkwenda kũhonoka ngwenda tumĩre haha mbere, tũkiumĩra twana tũingĩ, ngwĩciria twarĩ makĩria ma twana 500, na no korwo facilitator ũcio nĩ onire tarĩ wana, no kona nĩ eyũririe atĩrĩrĩ, nĩ mũramenya nĩkĩ ndamwĩtĩra? No tondũ nĩ tumĩrire na twana no twana o ta tũtũ twĩ haha rĩ, githĩ ti atũhoere tũhonoke? And that is what he did, agĩtũhoera na tũkĩhonoka. And I want to thank the Lord so much because since that day kĩrĩa kĩahandirwo nĩ Ngai thĩinĩ wakwa nginya ũmũthĩ ũyũ no kĩrirũkaga. Bwana Yesu apewe sifa. Ngaraha Ngai na ngamũgathĩrĩria mũno nĩ tondũ wa ũira ũcio. And ngĩhunjĩria teens kũrĩa St. Faith Caspert, I usually tell them atĩ it is so much easy na Ngai nĩ ahotithagia ona ciana ciĩ nini, even when you don't know anything much, Ngai nĩ aheaga ona ciana ciĩ nini ũmĩrĩru wa gũtũria Kristo ngoro-inĩ. Na rĩmwe no muone mwana akiuga haha nĩ mũhonoku and you like ũrĩa nĩ aramenya ũrĩa araiga. Bwana Yesu apewe sifa. No ndirikane thutha wa kampu ĩyo, tondũ nĩ tuokire kũrĩa na tũkĩhoerwo ciana iria irahonokire, and I was still one of them. Mũthenya warũmĩrĩire ta wiki cigana ũna, ngĩcemania na mũtumia wa na hau haitũ wetagwo Wabũi, na rĩu tũikaraga nake kũrĩa Gĩkũni, nĩ ndĩmuonaga. Ngĩmũgeithia, ĩ mamu Wabũi, nake akĩngeithĩka, no nĩ anjĩtire kando akĩnjĩra, Wini, mũndũ ahonoka ndageithanagia ũguo, rĩu mũndũ aigaga mwathani agocwo. Ndioĩ, no ngĩkĩmwĩra nĩ ndamenya nĩguo ndĩriugaga. Na ngĩkĩanjia kũgĩa na ũmĩrĩru, na ngĩkĩanjia gũkũra, even though na ũnini wakwa rĩ, andũ aingĩ arĩa marĩ agima na nene nĩ monaga tarĩ o wana. Na nĩ ngwĩraga andũ a gĩthũngũ, nĩ kũrĩ andũ ndageithagia, athuri arĩa akũrũ na atumia akũrũ, mwathani agocwo, makanjĩra nĩ kwega. And I could feel very frustrated tondũ ndendaga manjĩre ĩ mwathani agocwo, ngaigua nani tũrĩ hamwe nao. No rĩu nĩ makĩonaga gaka no kana na no korwo gatirĩ karataũkwo nĩ ndeto ĩrĩa kararia. But I want to thank the Lord ũrĩa wanjagia wĩra mwega thĩinĩ witũ, nĩ tondũ nĩ aũrĩkagĩrĩria. Korwo hihi kampu ta ĩyo ndĩabangĩtwo o toguo arutani marabanga trips na maũndũ mangĩ maingĩ ma ciana, ndiũĩ kana nĩ ingĩrĩ mũhonoku ũmũthĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Ona ndiũĩ kana nĩ kũngĩrĩ na evangelist wĩtagwo Winnie. But I want to thank the Lord nĩ tondũ mbeũ yake amĩrutagia o haraya, agoka amĩrerete o nginya ĩkaya kũigana. Mwathani witũ aheo goci. Nĩ ngĩhonokete na Kristo nĩ ekĩte ngoro yakwa wega, na ngwenda kũmũmĩrĩria aciari atĩ rĩrĩa mũkuona ciana ta ici, as young as they are, makĩrũgama haha na mũndũ kuga nĩ mũhonoku, continue to cultivate kĩndũ kĩu kĩrakũra thĩinĩ wa mwana ũcio, nĩ tondũ ndũĩ kĩrĩa agaciara rũciũ kana kĩrĩa agatuĩka rũciũ. Na rĩrĩa mũkuona ciana ciĩna wendo mũingĩ wa gũka Sunday school, thiĩi na mbere na gũci encourage, thiĩi na mbere na gũciĩkĩra hinya. Njoki nĩ ngũmũririkana ũmwe uma mũgeni wa ageni a Sunday school, and matukũ macio maitũ rĩ, nĩ nguona na ndiũĩ kana we Njoki nĩ wona atĩ Sunday school nĩ ĩkũrĩte, ndĩtũraga harĩa yarĩ. Ithuĩ twathomaga na Gĩkũyũ, o marathoma na Gĩthũngũ, nĩguo ndaigua. Praise be the name of the Lord. Na githĩ rĩu to ikinya rĩa ũthii wa na mbere? We want to congratulate you arimũ a Sunday school and to commend you nĩ tondũ wa wĩra mwega mũrathiĩ na mbere na kũruta, na mũtigakue ngoro na mũtikanaigue ta mũngĩnyihanyihĩrwo. Wega wa Ngai ũrotũra wĩ igũrũ rĩanyu na ũmũnyitĩrĩire nginya mũkarĩkia wĩra ũrĩa mwetĩirwo. Bwana Yesu apewe sifa. Mwaka ũyũ wothe tũkoretwo tũkĩhunjĩrio ũhoro wa kwĩgwatĩra, tũkoretwo tũkĩrwo it is the year of ownership and servanthood. Nĩ mwaka wa ũtungata na nĩ mwaka wa kwĩgwatĩra. Na nĩ ngwenda kũgatha Ngai nĩ tondũ wa thimu ĩrĩa twĩnayo ũmũthĩ wĩ mũthenya wa Sunday school, ĩrĩa ĩraiga atĩ nĩ owning the call for God's work, na nĩyo ĩyo ĩrĩa ĩ harĩa. It is owning the call to build God's house. Bwana Yesu apewe sifa. Na nĩ nguona atĩ inyuĩ nĩ mwakĩte kanitha mwega na nĩ mũthaka. Congratulations for the work well done. Ngwenda twĩcirie ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Daudi, na nĩwe twathomerwo ithomo-inĩ ritũ rĩa mbere. That is maũndũ ma matukũ ma tene chapter 29 na verse 2. No itanathiĩ na mbere nĩ ngwenda kũmũririkania ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩa mũndũ egwatĩire nĩ etĩaga nakĩo. Ũngĩgwatĩra wĩra wa Ngai nĩ ũrĩtĩaga naguo. Kĩrĩa mũndũ egwatĩire nĩ amenyagĩrĩra. Ũngĩgwatĩra wĩra wa Ngai no ũtue waku nĩ ũrĩũmenyagĩrĩra. Kĩrĩa mũndũ egwatĩire nĩ agitagĩra. Rĩrĩa ũkwĩgwatĩra wĩra wa Ngai nĩ ũrĩũgitagĩra, ndũkaũcambia. Bwana Yesu apewe sifa. Na rĩrĩa ningĩ mũndũ egwatĩire kĩndũ nĩ akenaga nĩ kĩndũ kĩu gĩgĩthiĩ na mbere, ona kana kĩndũ kĩu gĩgĩthegea, tondũ nĩ araigua atĩ e part and parcel of that thing. Bwana Yesu apewe sifa. Na ngwenda twĩcirie ũhoro wa maũndũ matatũ, namo megiĩ character ya Daudi ĩrĩa arĩ nayo rĩrĩa arutaga wĩra wa Ngai. Na githĩ tũtikĩiguĩte slogan ona kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri atĩ mambo ni mata, mambo ni mangapi? O macio matatũ na njĩra nguhĩ nĩmo ngwenda twĩcirie kũringana na ũrĩa tũgũteithio nĩ Roho wa Ngai. Na character ya mbere ya Daudi ĩrĩa tũrona thĩinĩ wa the previous chapter, that is maũndũ ma matukũ ma tene chapter 28, and that is in verse 2, tũrona wendo wa Daudi harĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Na tũrawona na njĩra ya atĩrĩrĩ, Daudi aracokanĩrĩria atongoria othe a nyũmba ya Isiraeli, ona agatongoria atongo, aga, aga, aga-assemble anene othe arĩa matongoragia bamĩrĩ cia Isiraeli, na akamera atĩrĩrĩ, atĩ ũrarĩ wendi wakwa mũnene mũno niĩ njakĩre Jehova kĩgongona. Tũrona ciugo-inĩ ciake akĩ-express we, kana akĩonania wendo mũnene ũrĩa arĩ naguo ngoro-inĩ yake wa gwakĩra kĩgongona. Ĩndĩ Jehova nĩ aregire we amwakĩre, na akĩmwĩra atĩ mũriũ wake Suleimani, who was not even the firstborn, ona ndarĩ wa kerĩ, ngwĩciria arĩ wa kana kana gatano thereabout, we nĩwe wakĩire Jehova kĩgongona. Na nĩ tondũ Daudi nĩ atuĩkĩte mũndũ wa ita kana mũndũ wa mbara, na Jehova akiuga moko make nĩ maitĩte thakame, no ndaitĩte thakame agĩka maũndũ moru, aitaga akĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwa Isiraeli. And therefore the Lord said atĩ mũriũ wake nĩwe ũkamwakĩra kĩgongona. No nĩ tũrona wendo Daudi arĩ naguo. Praise be the name of the Lord. Na ũguo ngĩenda gũkũria atĩrĩrĩ mĩaraho ya ũmũthĩ, rĩrĩa ũratungata wĩra wa Ngai rĩ, rĩrĩa ũroka kanitha-inĩ rĩ, rĩrĩa ũroka na ũgeka maũndũ megiĩ ũtungata rĩ, ũmekaga nĩ tondũ nĩ ũcukumirwo mũno ĩ, kana nĩ kũrĩ ũndũ umaga na kũu thĩinĩ waku ũraigua nĩguo ũraũtindĩka? Ũmekaga nĩ tondũ nĩ marũa ũratũmĩirwo? Ũmekaga nĩgetha ũkenie area dean? Ũmekaga nĩgetha ũkenie mũtongoria wa itũũra ĩ, kana ũmekaga nĩ tondũ nĩ ũĩ nũ ũrakenia? Tũrona in the book of Chronicles Daudi akĩ-express na akĩonania wendo mũnene ũrĩa arĩ naguo nĩgetha arute wĩra wa Ngai. Daudi arera mũrũwe atĩrĩrĩ Suleimani atĩ the Lord searches our heart. Ngai athuthuragia ngoro citũ na nĩ ahotaga kũmenya meciria marĩa tũrĩ namo. That is in First Chronicles 28 mũhari wa 9, atĩ Ngai nĩ athuthuragia ngoro citũ na nĩwe ũthuthuragia na meciria maitũ. Ũguo ithuĩ no ũtũhenie, no ũtuonie ta ũrĩ na wendo, no Ngai nĩ arahota kũrora na gũbara ngoro yaku, na no ahote kũmenya kana ũramũtungata nĩ tondũ wa wendo kana nĩ ũrĩ na other strings attached. Bwana Yesu apewe sifa. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ tũraririkania atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aracũthĩrĩria ngoro citũ akĩenda kũrora wendo kana akĩenda kuona wendo ũrĩa tũramũtungata naguo. Mwathani witũ aheo goci. Kuma kũrĩ ithomo rĩrĩa twathomerwo rĩa kerĩ, twathomerwo thĩinĩ wa Afilipi 2 kamũhari ka 14 ka 12 nginya 14, na ũrĩa watũthomera atwĩra atĩrĩrĩ, ĩkagai maũndũ mothe mũtekũng'ong'oranĩra na mũtegũkararania, nĩgetha mũtuĩke andũ matangĩcukĩka na magĩte ũru. Nĩ maita maigana ũng'ong'orete nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai mwaka ũyũ? Nĩ maita maigana ũgĩte na ngarari either na ngoro yaku kana na andũ angĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai mwaka ũyũ? When you received that letter, kana rĩrĩa wamũkĩire irũa rĩu rĩa Sunday school rĩa gũkwĩra nĩ marakũhoya mbeca cia mũthenya wa Sunday school Sunday, ngoro yaku yamũkĩrire ũhoro ũcio na njĩra ĩrĩkũ? Rĩrĩa tũraheo ũhoro wa walking a mile with the bishop na tũgathomerwo ũhoro ũcio na tũkahoywo indo, we na ngoro yaku rĩ, ũwamũkagĩra atĩa? Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, no nyende kũmũririkania na kũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kaba ũngĩkira ũkaruta kĩrĩa Ngai agakũhe gũkĩra kũng'ong'orera wĩra wa Ngai, tondũ na wang'ong'ora na ũkaruta, kĩrathimo kĩrĩa kiumanaga na igongona rĩu gĩtigakũrũmĩrĩra. Mwathani witũ aheo goci. So it is good kwagaga gũ complain nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Maũndũ no maingĩ na mawĩra no maingĩ na project no nyingĩ kanitha-inĩ na citithiraga. In fact, mwarĩkie ĩmwe no nginya kũngĩgĩa na ĩngĩ, mwarĩkie ĩyo ĩngĩ no nginya kũngĩũka ĩngĩ, nĩ tondũ ona bũrũri githĩ ta ũragĩkũra? Koguo naguo kanitha wa Ngai no nginya wĩke atĩa? No nginya ũkũre, na ũrakũrio nĩ niĩ na ũgakũrio nĩwe. No nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa kanitha wa Ngai ũrakũra rĩ, Mwathani acũthĩrĩria ngoro yaku wĩra-inĩ wa Sunday school kana wa kwaya kana wa youth kana wa gĩkundi kĩrĩa kĩngĩ rĩ, Mwathani nĩ arona wendo kĩu ũrutaga rĩ, nĩ ũrutaga na wendo. Mũtungatĩri witũ ahũthĩire gũtwĩra atĩrĩrĩ, "Give to the Lord cheerfully." Ũka na kĩrĩa woka kũrehera Mwathani ngoro ĩcanjamũkĩte. Kĩu wĩnakĩo rĩ, rehera Mwathani ngoro ĩcanjamũkĩte. And it's still in the scripture, nĩ maandĩko ma Ngai atĩ Jeho Ngai nĩ endete aheani arĩa maheanaga ngoro ciĩkeneire. Kũrĩ na wendo ngoro-inĩ yaku? Bwana Yesu apewe sifa. Praise be the name of the Lord. Paulo arera andũ acio a kanitha wa Filipi atĩrĩrĩ, atĩ o ta ũrĩa mwathĩkaga rĩrĩa ndarĩ na inyuĩ, ona rĩu thiĩi na mbere na gwathĩka even in my absence. Tondũ akĩmandĩkĩra marũa-inĩ akĩmandĩkĩra marũa maya arĩ muohe na aramahinyĩrĩria kũmera atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndarĩ na inyuĩ nĩ mwathĩkaga, no ona rĩu itarĩ na inyuĩ thiĩi na mbere na kũruta wĩra ũcio wa Ngai mũgĩathĩkaga, mũtekũng'ong'ora na mũtegũkararania. Ameraga ũguo tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ, nĩ Ngai ũrĩhaga. Kwoguo rĩ, in his absence or in his presence, we Paũlũ tiwe ũkamarĩha, no nĩ Ngai ũkamarĩha. Rĩrĩa Mwathani acũthĩrĩria ngoro-inĩ citũ na ona wendo wa kũruta wĩra wake, we nĩwe ũtũrĩhaga. Praise be the name of the Lord. Na reward kana irĩhi rĩa Ngai, irĩhi rĩa Ngai nĩ rĩkinyanĩru, ti rĩa mũndũ. In fact, he says in the book of Hebrews chapter 6 and verse 9, maandĩko maigaga atĩ amu Ngai ndagĩte kĩhoto, ndangĩriganĩrwo nĩ wĩra na wendo mwanaruta na wendo mwanonania kũrĩ ndungata ciake, atĩ amu Ngai ndagĩte kĩhoto. Kwoguo we ti mũrĩa ng'ũrũ, ndegũcũthĩrĩria na ona wendo ũrĩa wĩ ngoro yaku acoke agũtigie oro ũguo. Mwathani witũ aheo goci. Gũkũrĩha no agakũrĩha. Praise be the name of the Lord. Mwathani witũ aheo goci. Tũrĩ hamwe. Naguo ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ tũrona character ya Daudi harĩ wĩra wa Ngai nĩ ũhoro wake wa wĩheani, his generosity towards the work of God, kũheana gwake. O kiugo-inĩ kĩu tũthomeirwo, Chronicles chapter 29 verse 2 ĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩu niĩ na niĩ nĩ njigithĩtie indo na hinya wakwa wothe nĩ ũndũ wa nyũmba ĩyo ya Ngai wakwa. Koguo kando na kũheana, kando na gũkorwo na wendo wa Ngai, Daudi nĩ araigithia kwa Ngai. Kando na gũkorwo arĩ na wendo wa gwakĩra Ngai kĩgongona, kando na gũkorwo arĩ na wendo wa wĩra wa Mwathani, Daudi nĩ araigithia kũrĩ kwa Ngai. He is investing in the work of God. Koguo rĩ, in as much as nĩ tũrĩ na wendo, ona kũngĩkorwo nĩ tũinaga mũno, Ona kũngĩkorwo nĩ tũrĩ kĩo mũno gĩa gũka kanitha tene o kiumia, gĩa gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe twĩkaga kanitha-inĩ, in as much as nĩ tũrĩ na wendo na kĩo gĩu gĩothe tũrĩ nakĩo, tũtarĩ tũrerutĩra indo citũ tũigithie kwa Ngai, tũtirĩ tũrakinyanĩra wendo-inĩ wa Ngai, tũtirĩ tũrakinyanĩra wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani witũ aheo goci. Mwathani arenda kuona wendo na acoke one tũkĩrũmĩrĩria indo citũ wĩra-inĩ wake. Daudi araiga atĩrĩrĩ, still in the same chapter, atĩ ndarutire thahabu nĩ tondũ wa indo cia thahabu, ngĩruta ona silver, ngĩruta ona bronze, ngĩruta ona wood, rũbaũ, nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. We wagĩte thahabu rĩ, ndwagĩte kĩndũ kĩngĩ ũngĩrutĩra wĩra wa Ngai, ũngĩruta nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Na ithuothe tũrĩ haha, o ũmwe witũ nĩ arĩ na kĩrĩa ahetwo, o ũmwe witũ nĩ arĩ na kĩheo ahetwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Tondũ rĩrĩ, Ngai ndangĩtwĩtia kĩrĩa atatũhete, you know, ndangĩũka atwĩre tũrehe indo cia wĩra wake kanitha-inĩ akĩmenyaga ndatũhete. Aratwĩtia nĩ tondũ nĩ aramenya nĩ atũhete, aratwĩtia nĩ tondũ nĩ aramenya nĩ twĩ nacio na nĩ atũnengereirie. Ngũria atĩrĩrĩ, we nĩ ũrutaga icunjĩ ciaku cia ikũmi na wĩhokeku? We rĩ, nĩ ũrutaga magetha maku ma mbere na wĩhokeku? Mĩhothi yaku ya kwĩyendera rĩ, nĩ ũmĩrutaga na wĩhokeku? Mwathani witũ aheo goci. Praise be the name of the Lord. O Paũlũ ũcio ngũgwetete rĩ, nĩ andĩkire maandĩko me thĩinĩ wa Akorosai. Akorosai, na akĩandĩka akiuga, akĩaria ũhoro wa kanitha wa andũ meĩtaga a Makedonia, the church in Macedonia. Sorry, nĩ 2 Corinthians chapter 2 18 1 to 5. Na rĩrĩa aragia ũhoro wa andũ acio a Makedonia, aigaga atĩrĩrĩ, atĩ nyonete andũ, ona nyonete andũ mena wĩrutĩri mũnene, ona marĩ na ũkĩaru wao, na matanahotha indo ciao rĩ, mambĩte kwĩhotha o ene. Nĩ Paũlũ ũramarutĩra ũira atĩ ona korwo nĩ marĩ na ũkĩaru mũnene, ona korwo andũ aya a kanitha wa Makedonia nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno, marĩ na kwĩrutĩra kũnene. And in fact, Paũlũ arandĩka akaiga nĩ kũgegio agegetio nĩo na wĩrutĩri wao. We no wĩyone ta wĩ mũkĩaru mũno, we no wĩyone ta ũtarĩ, we no wĩyone ta wĩ mũhinyĩrĩrĩku, no ndoka gũkũririkania atĩrĩrĩ, Mwathani ndaragwĩtia kĩrĩa atakũhete, aragwĩtia kĩrĩa akũhe. Praise be the name of the Lord. Na ithuothe tũrĩ gũkũ, njuge o rĩngĩ, gũtirĩ mũndũ wagĩte kĩndũ angĩrutĩra Mwathani. Ũhoro wa ũheani kanitha-inĩ kana ũhoro wa stewardship ndũnanjia na ithuĩ, ona ndũnanjia na kanitha wa thaa ici, ona ndũnanjia na kanitha wa St Mark's Mũkũi. Ũhoro wa stewardship wanjĩtie even in the early church. Na nĩ mũkũririkana rũgano rwa Anania na Safira, nĩ tondũ kanitha wa tene rĩrĩa macemanagia, ũndũ mekaga maũndũ matano: nĩ maiguaga kiugo kĩa Ngai, nĩ magayanaga mũgate, mwĩrĩ wa Kristo, na nĩ mahoyaga, na nĩ makoragwo na giving of alms na fellowship, ũnyitanĩri wao, ngwatanĩro yao. Na ũndũ ũyũ wa giving of alms kana kũheana iheo ciao nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, ũcio noguo tũrarĩrĩria nginya ũmũthĩ. Na nokĩo Anania na Safira mekwendia gĩthaka kĩao nĩgetha marehe mbeca icio kanitha-inĩ, nĩgetha magayane na kanitha wothe equally. But we all know atĩ Anania na Safira ona mendia, they were not a good example, nĩ tondũ nĩ mahenirie Roho Mũtheru wa Ngai. But my point was, ũhoro wa kũheana indo rĩ, ndũnanjia rĩu, wanjĩtie nginya kanitha wa hau kabere. Koguo Mwathani nĩ arenda tũmũtungatĩre na indo citũ na tũmũhe indo citũ. Na Ngai nĩ mwĩyoneri na nĩ eyoyagĩra. Ngai nĩ eyoyagĩra angĩona ndũramũhe na nĩ akũhete, angĩona ndũramũrehera, nĩ tondũ rĩmwe no wone ta raini ĩingĩ yarirwo yaraiha mũno, yakinya o kũu iria ũkũrutaga ũgacigaĩra o hau mũhuko-inĩ, ũkauga reke ndigie imwe thiĩ ngeke nacio ũndũ ũngĩ, thiĩ ndware icio ingĩ, kana reke njĩke hanini hau hangĩ nĩ hegwĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ. Mũngĩririkana ũhoro wa Iburahĩmu, Na mũriũ. Rĩrĩa athire kũruta igongona, when the Lord was testing his faith, amwĩrire atanamba kũruta, rĩrĩa aigĩrĩire Isaka harĩa amũrutagĩra igongona, amwĩrire ndũkaigĩrĩre ona guoko gwaku igũrũ rĩa mũrũguo, tondũ mwathani nĩ eyoneire kĩndũ gĩake gĩa kĩ? Gĩa kĩ? Kĩa igongona. Ũngĩrega kũrutĩra Ngai, na nĩ aramenya nĩ ekũhete, nĩ ekwĩyoera, tondũ we nĩ mwĩyoeri na we nĩ mwĩyoneri. Bwana Yesu apewe sifa. Praise be the name of the Lord. Njĩrĩga hĩndĩ ĩmwe ndĩmũhe karũgano ngũhete morning service. Gũkorwo ndĩna kairĩtu kega mũno ka wĩra kaimĩte mũrĩmo ũrĩa ũngĩ kũrĩa kwa Museveni, Wanji. Na karĩ kega mũno. Na nĩ karutaga wĩra mwega. Na mweri hĩndĩ ĩyo mweri ũmwe ndĩrĩ onako rĩ, ngĩkorwo ndĩ mũhatĩke mũno nĩ bills na maũndũ maingĩ mũno. Na ndarĩ supposed gũkorwo ngĩruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩa 3,000. No ngiuga reke ndĩkombere ngiri ici ithatũ cia mwathani, nyambe nyihanyihie bill na maũndũ marĩa ndĩnamo, mwathani no ngakũrutĩra, no ngagũtwarĩra, ndingĩgũtunya, nĩguo ndeĩraga ngoro-inĩ. Na mweri wa kerĩ warũmĩrĩra gũgĩthiĩ o taguo, ngĩkorwo nĩ hĩndĩ ndĩ mũharu na ngahatĩkĩrĩka makĩria. Ngĩmwĩra mwathani reke ndĩkombere rĩngĩ, no ngagũtwarĩra, but woe unto me. Tondũ kairĩtu kau ona ndigĩte ndahinga gwakwa na kũrĩa mbeca ndatigĩte mũthenya ũmwe, karũgire mambarite igũrũ gakĩgwa na hau, ona kwĩna kuburi, na harĩ na mbeca nyingĩ, no gatioire ciothe, karutire o ithathatũ. Karutire cigana? Cigĩthiĩ. Na ngĩigua ruo, I tried to call her, no ndiagakinyĩrire. No rĩrĩa ndakahũragĩra thimũ rĩ, mwathani akĩndirikania, nĩ wekombeire mbeca ciakwa, na niĩ ndĩ mwĩyone. Cigĩgĩthiĩ ũguo. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ kana gũkũririkania atĩrĩrĩ, ũngĩaga kũruta kĩu Ngai akũhete nĩ tondũ wa wĩra wake, ndũgecirie nĩwe gĩgũbĩba kana gĩke maũndũ macio ũbangĩire. Rather, ona ndũkona kũrĩa gĩgathiĩ, ona gĩtingĩgũteithia, tondũ gĩtiarĩ gĩaku, na mwathani agĩkũhe akũheaga gĩaku na kĩa wĩra wake. No ithuĩ tũrĩ ta andũ rĩ, nĩ twendaga gũtukania mathabu na kũmahĩngĩcithania, no nake Ngai tũmwĩtaga omniscient God. We ũkĩmenya mathabu ma kũmũkomba na kũmahĩngĩcithania, we amekĩte mbere. Praise be the name of the Lord. Koguo heaga Ngai kĩrĩa gĩ gĩake. Heaga Ngai kĩu akũhete. Na nĩ makagio mũno na ngacharĩnjwo nĩ maandĩko marĩa tũthomaga ma gĩcunjĩ gĩa ma ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi marĩa me thĩinĩ wa ibuku rĩa Malaki chapter 3 and verse 10. Tondũ maigaga atĩrĩrĩ na gĩthũngũ, test me, ndeherai icunjĩ cianyu cia ikũmi mũngerie. Kiugo kĩu kĩa mũngerie rĩ, niĩ nĩ njiguaga gĩkĩni challenge, tondũ nyonaga atĩrĩrĩ, Ngai aratwĩra tũmũgerie, tondũ nĩ oĩ ũmũ ũrĩa wĩ ngoro-inĩ citũ. Tũtiramũrehera nĩ tondũ wa kũmwĩhoka, ona tũtiramũtungata tondũ wa ũrĩa tũmwĩtĩkĩtie, no nĩ kũmũgeria. Atĩ ke mwathani nani nyone kana nĩ ũkũnjĩkĩra. You know, nĩ ta ũrĩa ũngĩhe kana, ũcoke ũkahoe kĩndũ, wageria kuoya kĩrĩa karakũhe, ũkona no kanyitĩte. And that is what we normally do. Atĩ rĩrĩa tũrahe Ngai, tũmũheaga, no nĩ tũnyitĩte. Tũmũheaga, no tũmũheaga na ngoro igĩrĩ. Agagĩtwĩra atĩrĩrĩ, ona korwo no gũkĩngeria rĩ, ona korwo no kwaga gũkĩnjĩhoka rĩ, ona korwo no gũkĩaga mwĩhoko na niĩ rĩ, mũtikĩngerie. Noguo nĩguo araiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Malachi 3 and 10, atĩ ngeriai, test me, na nĩ mũkuona ũrĩa ngũmwĩkĩra. No ina ithuĩ tondũ tũrĩ andũ a ngundi, nĩ njirũ kana nĩ nyũmũ, tũmũheaga o tũnyitĩtie. But I want to assure you today, atĩ our God is just. Nĩguo Hebrew ithathatũ kenda ĩraiga, amu Ngai ndagĩte kĩhoto. Ndũrĩ hĩndĩ ũkarehe icunjĩ ciaku cia ikũmi faithfully, na ndũrĩ hĩndĩ ũkarehe mĩhothi ya kwĩyendera faithfully, ona kana ũparticipate wĩra-inĩ wa Ngai ũrĩa kwagĩrĩire, nake Ngai age gũkũrĩha. He is a faithful rewarder. No agakũrĩha Tondũ ti mũrĩa ng'ũrũ. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani aheo goci. Kaũndũ ga gatatũ karĩa ngwenda twĩcirie ga character ya Daudi nĩ atĩ David led by example. Atongoragia, eraga andũ meke ũrĩa we areka. Eraga andũ marute tondũ nĩ araruta. Eraga andũ maheane tondũ nĩ araheana. Na ũhoro ũcio tũkũwona o chapter 29 ĩyo tũthomeirwo verse 6. Tondũ tũrerwo atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo anene a nyũmba cia maithe, ona anene a mĩhĩrĩga ya Isiraeli, ona anene arĩa maathaga andũ ngiri o ngiri, ona igana o igana ita-inĩ, hamwe na athani arĩa maroraga wĩra ũrĩa warutagĩrwo mũthamaki, makĩruta indo na ũndũ wa kwĩyendera na ngoro ciao. Marutire indo na ũndũ wa kwĩyendera. No nĩ ngwenda kũmũria atĩrĩrĩ, korwo mationete we Daudi akĩheana indo ciake rĩ, and mind you, hau tũthomire verse 2, Daudi ndaraheana indo ciacokanĩrĩirio nĩ andũ angĩ. Daudi ndaheanaga indo athiĩte kũmatha kũrĩ andũ angĩ. Daudi ti kũhoya athiĩte kũhoya indo iria arahe mwathani. Maandĩko maratwĩra aheanaga indo ciake we mwene, indo iria we mwene acokanĩrĩirie. Ndiũĩ gwa akĩoete kahinda kaigana atĩa nĩgetha acokanĩrĩrie, no ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, aheanaga indo ciake we mwene iria acokanĩrĩirie. Bwana Yesu apewe sifa. Na andũ aya angĩ mona wĩrutĩri wake na mona wĩheani wake, nao makĩheana. Na tondũ ũmũthĩ uma mũthenya wa Sunday school na nĩ mũthenya wa ciana rĩ, as we lead by example, ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ ngĩyũria, we nĩ mũhiano ũrĩkũ ũrutaga kũrĩ ciana iria cigũcũthĩrĩirie? Tondũ tũrĩ aciari rĩ, na onakorwo tũ aciari haha nĩ tũrĩ na cũcũ na nĩ tũrĩ na aguka rĩ, kũrĩ ciana iria tũikaraga nacio rĩ, kana kũrĩ ciana iria tũrarera rĩ, ona kana tũkĩrerete rĩ, nĩ mũhiano ũrĩkũ tũrutaga? Tũrona Daudi arutĩte mũhiano mwega mũno, nĩ tondũ andũ maraboro ũrĩa we areka. No nĩ ngwenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, kwa mũhiano ithuĩ tũrĩ ta aciari atumia rĩ, rĩrĩa tũrarera ciana citũ cia airĩtu rĩ, nĩ mũhiano ũrĩkũ kana nĩ mataro marĩkũ tũramahe? And especially nowadays, tũmabundithagia gwĩtigĩra gũkua nda kana ihu-ĩ, kana tũmabundithagia gwĩtigĩra kũrwara mũrimũ-ĩ, kana tũmabundithagia ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Tondũ korwo twamabundithia ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai, every other thing will fall into place. Korwo no tũmere atĩ gwĩtigĩra Ngai nĩkĩo kĩanjĩrĩria kĩa ũũgĩ na kĩanjĩrĩria kĩa ũmenyo, ona maũndũ macio mangĩ marĩũkaga meigĩte. Tondũ once mwana etigĩra Ngai, ona maũndũ maya mangĩ nĩ meigaga. Niĩ ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ ngĩruta ũira, nĩ atumia ndonaga na athuri makĩruta ũira. Na ona ndioĩ gũthoma maandĩko ngeinterpretĩra, ona no kona kũhoya ndioĩ, kana kona nĩ ndahoire ndioĩ kana nĩ ingĩakĩririe ndagĩka igĩrĩ ndioĩ, no niĩ nĩ ndonaga andũ makĩruta ũira ngerirĩria mũno. Na nĩ ngũririkana ndĩ mũnini ngĩkũra, ngwĩciria Mama Oscar nĩwe warĩ chair lady wa Mothers Union, and I used to see her akĩruta ũira. Na rĩrĩa ndonaga maũndũ macio mothe nĩ mekĩraga ngoro yakwa hinya, ngaigua nani mũthenya ũmwe nĩ nyendaga kwĩrirĩria. Na rĩrĩa ndahonokire ngĩanjia kũruta ũira, ona itarĩ na maũndũ maingĩ ndaigaga, ona itarĩ na maũndũ maingĩ ndoĩ, ngĩanjia kũruta ũira wa kuga ndĩ mũhonoku. Ngĩenda gũkũria atĩrĩrĩ, we rĩ, ũratuĩka mũhiano ũrĩkũ kũrĩ andũ arĩa makũrorete igũrũ? Mweri ũcio ũhĩtũkĩte tũrarĩ na theme ya ũhoro wa kũrĩithia na gũtuĩka mũrĩithi mwega. Na korwo no tũririkane theme ĩyo nĩ ĩratũhunjĩirie mũno ĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ, atĩ ithuothe tũrĩ arĩithi. We wĩ guka wĩ cũcũ, we wĩ baba na we wĩ mami, ũkoragwo wĩ mũrĩithi, nĩ tondũ gũtingĩaga karũru ge thutha waku karĩa ũbataire kũrĩithia. O position ĩrĩa Ngai akũigĩte, kana at whatever capacity you are in, wĩ mũiganu gũkorwo wĩ mũrĩithi. No rĩrĩ, nĩ tũrĩithagia. Nĩ tũrĩithagia kana no kũhurunja? Nĩ tũrĩithagia ĩ kana no gũte? Gũte gwa kũhĩngĩca, that is what I mean. Ngai nĩ arenda tũkorwo twĩ mũhiano mwega. Ngai nĩ arenda we lead by example. And especially mahinda marĩa tũrĩ, nĩ tondũ nĩ kũgĩte na mawĩtĩkio maingĩ, nĩ kũgĩte na morutani maingĩ ma kũhĩngĩca ciana, ma kũhĩngĩca ayuthi. Ngai nĩ arenda tũmonie njĩra ya wĩtĩkio. Nĩ kũgĩte na ithomo nyingĩ, na imwe ciacio nĩ njũru, tondũ nĩ kũrĩ cirathomwo andũ makerwo matahĩke Jesu, atĩ Jesu okire na mũthũngũ. You know, atĩ nĩ marĩ Ngai ũrĩa mahoyaga kĩrĩma-inĩ, na nĩ marĩ Ngai ũrĩa metĩkĩtie. Na niĩ ndathoma ibuku rĩa Thaburi rĩnjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ ona irĩma iria nene Ngai nĩwe waciũmbire, ona ng'ombe ngiri na ngiri nĩ ciaũ. Ũguo ũrĩa tũĩ Ngai ithuĩ tũrĩ ta Akristiano na ithuĩ ahonoku nĩ atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩ mũnene ũũ atĩ ona ndangĩiganĩra kĩrĩma-inĩ. Ngai witũ nĩ mũnene ona e handũ hothe thĩ handũ yarũma, ũũ atĩ tũtingĩhota kũmũ-position handũ hamwe. No nĩ kũgĩte na morutani maingĩ ma kũhĩngĩca, and especially our youth arĩa matahandĩtwo wega mũthingi-inĩ wa Ũkristiano. Na angĩkorwo we ndũkũhota kũrĩithia rũru rũrĩa Ngai akũhete rĩ, angĩkorwo we ndũratongoria na mũhiano mwega rĩ, na kũu nja rĩ, nĩ kũrĩ na mĩhiano ĩngĩ mĩingĩ ayuthi aya marathiĩ gũcũthĩrĩria na mangĩrũmĩrĩra. Mũrĩmo wa kanitha ũrĩa ndungataga rĩ, kũrarĩ na mwanake ũmwe, kwĩna mwanake ũmwe ũrakuire, na arakuire na njĩra ya gũ-commit suicide. Na arakomitire suicide tondũ gĩthomo kĩrĩa arathomire rĩ, nĩ arerirwo atĩ mũciari wake, that is his mother, no nginya ainiciĩtwo gĩthomo-inĩ kĩu, kana no nginya agimario. You get me? Eh? Nĩ mwanyita andũ a Ngai? Na rĩrĩa ageririe gũ-force mami wao atwarwo kana ekwo ũguo, rĩrĩa mũciari ũcio aregire, mwanake ũyũ aiyũrĩtwo nĩ matũkũya na ũrimũ, akĩrinda agĩikia mamu wao irima rĩa maĩ, tondũ mũciari nĩ arega. Na rĩrĩa arĩkirie gwĩka gĩko kĩu, akĩgĩa na a lot of guilt, nake akĩrinda o gĩthima-inĩ kĩu. Magĩgĩkua na magĩthikwo mũthenya ũmwe marĩ o erĩ. Kĩeha kĩnene. No ũhoro ũcio wothe umĩte kũ? Ũhoro ũcio wothe umĩte maũrutani maingĩ marĩa mokĩte kũhĩngĩca andũ. We rĩ, wĩ mũkristiano rĩ, nĩ ũtongoragia na mũhiano mwega, nĩ ũtongoragia na mũhiano ũrĩa mwega na mũrũmu. Ibuku rĩa Agalatia 1:6, Paũlũ akĩandĩkĩra kanitha wa Agalatia akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ kũmaka ndĩramaka nĩ ũrĩa mũratigana narua na ihenya na ũhoro ũrĩa mwaiguire kĩambĩrĩria. Andũ nĩ matiganĩte na ũhoro wa wĩtĩkio, magatiga kuonia ciana njĩra ya wĩtĩkio, makamaruta mawĩtĩkio mangĩ, mawĩtĩkio ma kũmaitanga na mawĩtĩkio ma kũmonũha. But the big question is, we wĩ haku ithenya-inĩ rĩaku rĩ, nĩ atĩa ũreka? Nĩ ũratongoria by example? Nao Paũlũ agathiĩ na mbere na kũmera atĩrĩrĩ, atĩ ona araika mangĩgoka, ona kana niĩ mwene ingĩgoka rĩngĩ kũmwĩra ũhoro ũtaringaine na ũrĩa mwaiguire o kĩambĩrĩria, ũhoro ũcio mũtikanaũigue. No rĩu Akristiano nĩ matuĩkĩte andũ a gũthangania na andũ a kũgĩa na morutani maingĩ na gwĩtĩkia morutani o marĩa magĩũka. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, kana witũ nĩ atĩrĩrĩ, let us lead by example. Reke tũtuĩke andũ maratongoria na mũhano mwega wĩra-inĩ wa Ngai, kĩrĩra-inĩ kĩrĩa tũhunjagia, ndeto-inĩ iria twaragia, maũndũ-inĩ marĩa mothe twĩkaga. Reke tũtuĩke andũ mangĩtongoria na mũhano mwega. Na nĩ hũthĩire kũũria atĩrĩrĩ, ingĩthiĩ kũhunjia bara hau shopping center-inĩ haitũ handũ hunjagia kanitha ũrĩa ndungataga, na ndiĩkĩra mũtharaba ũyũ ndĩnaguo, ona nditinda ngĩra andũ ndĩ evangelist, ona nditinda ngiuga maũndũ maingĩ, ingĩhĩtũka ũguo rĩ, do I have anything in me ĩngiumbũra atĩ ti itherũ ndĩ mũkristiano? Ndĩna rũri o ruothe rũngĩonia ndũrĩrĩ ona kana andũ arĩa matoĩ Kristo atĩ haha nĩ harĩ na Ngai. Ngĩyũria ũguo ngwenda nawe wĩyũrie atĩrĩrĩ, ũtangĩtinda ũgĩtwĩra wĩ mũkristiano rĩ, ona ũtatũrutĩire wũira rĩ, ona ũtekĩte maũndũ maingĩ tũkuone rĩ, ũguo tũragũbara warũgama rĩ, kana ũguo tũgũthikagĩrĩria na tũgakũigua waria rĩ, nĩ tuonaga Kristo, nĩ tũiguaga Kristo harĩ we, nĩ tuonaga Kristo harĩ we. That is the biggest question. Mambo ni mangapi? Maũndũ maima maigana? Maũndũ maima maigana endwa akwa thĩinĩ wa Kristo? Maũndũ maima matatũ. Atĩ tuonanie wendo, wendo mũnene wĩra-inĩ wa Ngai. Twacoka twerwo atĩrĩrĩ, kando na wendo rĩ, rekei tũigithie kwa Ngai. Rekei tũigithie indo citũ kwa Ngai tondũ kũu citikora. Ũcio uma wa kerĩ. Na wa gatatũ twaririkanio twerwo atĩrĩrĩ, reke tũtongorie twĩ mũhiano mwega. Let us lead by example. Na harĩ verse harĩ ĩyo ya mũico rĩ, no wega kũririkana atĩ maandĩko maigaga wĩtĩkio umanaga na kũigua. Koguo maũndũ marĩa maku maiguagwo, kana maũndũ marĩa ciana ikũiguaga ũkiuga, kana maũndũ marĩa we monaga na magagũthikĩrĩria namo, harĩ o wĩtĩkio makuaga kuma harĩ we. Koguo rĩ, ndũgĩtongorie na example njega, ndũgĩtuĩke mũhuano mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Twarathimwo twaigua kiugo kĩa Mwathani. Rĩu maũndũ nĩ matatũ. Twaririkanio tũgĩe na wendo kuma ngoro-inĩ citũ wa gũtungata Ngai. Twaririkanio kũ invest wĩra-inĩ wa Ngai, ona kũheana wĩra-inĩ wa Ngai, na gũtuĩka kĩ mũhano mwega. Ngai arogĩtũhe that grace kana atũhe wega ũcio na wendo ũcio. Thank you Winnie, Ngai arokũrathima tondũ wa gũtũtungata ta ũrĩa Mwathani ekwendete. Thank you mũtongoria wa service, the young girl. Let us appreciate her. God bless you. Na mũhunjia witũ kei tũmũ appreciate. Na tũcoke tũ appreciate Ngai witũ. When we appreciate God, you appreciate God tuoete igũrũ. So we give glory to God nĩ tondũ nĩ twarĩkia kũgaya kĩrĩa Mwathani ekwendete tũigue. Rekei tũrũgame nĩgetha tũhoere iheo ici. Twakũgatha Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku Mwathani. Twarĩkia gũikara magũrũ-inĩ maku Ngai na watũruta mũno mũno makĩria kũgĩa na wendo wa gũgũtungata na thĩinĩ wa wĩra waku, ona kũigithia wĩra-inĩ waku Ngai, ona gũtongoragia twĩ cionereria njega. Kiugo gĩkĩ kĩrogĩa na handũ ngoro-inĩ citũ kĩgĩe na kĩmeru Mwathani, nĩgetha tũkũgocithagie maũndũ-inĩ maitũ mothe. Indo ciothe njega ciumaga moko-inĩ maku Ithe witũ wa igũrũ, na ici Mwathani iheanirwo wĩra-inĩ waku Ngai, ciĩ mbeca cia gũteithia ũtungata Mwathani wa parish ĩno, ona irehanirwo nĩ tondũ wa Sunday school, ona wĩra wothe Mwathani ciorotereirio Mwathani, ona arĩa maheanire icunjĩ cia ikũmi, amũkĩra ciothe Mwathani, ciũkio cirathime na ũcitũme wĩra-inĩ waku Ngai wa kũmemerekia ngumo yaku gũkuhĩ ona kũraya, na makĩria ũthiĩ na mbere gwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, mawĩra marĩa tũrutaga ma kwandĩkwo, ma biacara, ma kwĩyandĩka, ona Mwathani mĩgũnda-inĩ itũ, ona mahiũ marĩa ũtũhete, twahoya marotherema, ũrathimage wĩra wa moko maitũ Ngai, ũtuongerere nyingĩ citũ cia gwĩteithia na nyingĩ cia kũrehe wĩra-inĩ waku. Twakĩhoya kĩrathimo gĩaku Ngai, tũtikanage Mwathani rĩrĩa tũgũtungata wĩra-inĩ waku, ũtũtũrie wega-inĩ waku na ũtũrathimage hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Mĩgũnda tũkahanda mbeũ, indo ciothe njega ciumaga kwĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra, mũcokerie ngatho. Tũrũgamĩte ũguo. Amen. Kei tũhoe mahoya ma mũthia. Tũgũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa mahinda macio gũtũhete thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Nĩ ngatho nĩ tondũ ti itherũ Mwathani ũrĩa tũkire, tũkire Mwathani amwe aitũ tũritũhĩirwo na ngoro citũ Mwathani ciĩ thĩnĩku, no Mwathani nĩ warĩkia gũtũikaria metha-inĩ yaku Ngai, tondũ waraga metha yaku Mwathani ũĩ arĩi meho. O ũmwe witũ nĩ twagaya kĩrathimo gĩaku. Twahoya Mwathani kiugo kĩu twaheo kĩgĩe na handũ thĩinĩ witũ. Thengiũ nĩ tondũ Mwathani arĩa mokire marĩ arwaru moima mahonetio nĩwe. Thengiũ nĩ gũtwĩkĩra hinya ona gũtuongerera ũhoti Ngai Ithe witũ wa gũikara wendo-inĩ waku Mwathani. Tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ uma hamwe na ithuĩ. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtũrĩithia. Rĩu kiumia kĩ mbere itũ twetega moko-inĩ maku Ngai. Ũtũtongorie na ũtugi waku mwega na ũtũhe hingo ciothe na ũteithio waku, nĩgetha maũndũ-inĩ maitũ mothe marĩa tũgwĩka ũmũthĩ ona kiumia kĩ mbere itũ twĩkage marĩa marĩgocithagia rĩtwa rĩaku, nĩgetha nawe wĩtĩkĩre gũtũrathima. Ũrathima mĩciĩ itũ Mwathani, riumagarĩro ritũ na icokero ritũ Mwathani, tweirigĩra na rũirigo rwa thakame ya Kristo. Ta ũrĩa warĩtie thĩinĩ wa thaburi ya 125 atĩ o ta ũrĩa Jerusalemu yairigĩrwo na irĩma, ũguo nĩguo Jehova ũtũirigĩire. Ũtũiriga na rũirigo rwa thakame ya Kristo, ũtũkũmĩre cianangi, ũtweheranĩrie na mĩrimũ na ndwari ciothe na marĩtwa macio. Mwathani ũtũhonokie gwĩ ikuũ cia narua, ũtweheranĩrie na maũru mothe, ona ũtũkũmĩre Mwathani marĩa mangĩũka gũkorana na ithuĩ Mwathani. Tũtongoragie na wega waku na ũtũhumbe na riri waku, tũtũre tũrĩ aku arathime, nĩ tondũ ithuĩ tũkwĩhokete we mũrĩithi wa ma ũrĩa ũtangĩtũtiganĩria. Twakĩrekeria moko-inĩ maku ona thaa inyanya ya ũmũthĩ, ũthiĩ na mbere gũtwĩka wega, naguo wega waku ũikaranie hamwe na ithuĩ hamwe na mĩciĩ itũ, ona arĩa tũtigire mĩciĩ na arĩa matanahota gũka Ngai, o harĩa marĩ twamahoera kĩrathimo gĩaku, gĩtũhe moko-inĩ maku ũtũrathime o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu Mwathani witũ. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ niĩ ndĩhokaga kiugo gĩake, muoyo wakwa wothe. Rĩu ũkorwo ũcio mũriganĩtie tũgayane ciugo cia wega wa Mwathani, ũkĩwish one another kiumia kĩega. May you have a fruitful week, a blessed week. Ngai aromwĩka wega. So let us share the words of the grace. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Amwe matirarorana, kei tũcokere, kei tũcokere tondũ tũrenda kũ wish one another the grace of God. Haya, twambĩrĩrie rĩngĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu ona hingo ciothe. Amen. Ngai aromũrathima na amwĩke wega. Kanitha ũrogocwo. Nĩ ngũtongoragia service ĩno ya Gĩkũyũ. Njĩtagwo Alice wa Njũhĩ wa Njenga, na nĩ twakinya mũthia wa service. Ngwenda kwaya